Koja we andu hena wifi ndurabatara kindu kingi ina ndo kega tondu kundu no hote ku report undu live kuna macina weka video giki very good actually niguo yes maundu kogo mathi magicenjetie na tugacokia ngatho muno ni undu wa gwikora na rucini ruru baratha nereketie gukinya ni tugukorwo tukiambiriria oro riu no maundu meri mana ihenya tutambereirie no gukurikania ndirakurikania wingire thoko-ini ugure kiria ukwenda urahinya *420# thoko ina indo nyingi we kiria urona nikio bataire nikio ukugura gutiri mundu ukwira bei niwe ukwiyamurira *420# ucio ni undu wa mbere. Wa keri, Kidani Mabati ni marakurehera na ni maguthondekagira mabati mithemba itiganite kuma profile yao iretagwo ya box profile, corrugated, prime icio ciothe ni tuge rĩngĩ ndakwĩra Zitel wahota kwaga kũmĩmenya, ndakwĩra Tile Profile wahota kwaga kũmĩmenya. We wathiĩ gũkũ kwa Kidani Mabati nĩ megũkuonia mabati marĩa menamo, na mabati maya nĩ ũgũcoka ũcagũre marĩa ũrona nĩmo makwagĩrĩire. Mabati mao nĩ momũ wega, mathaka, ma gĩkĩro kĩa igũrũ, bei nĩ ya mũhuko waku, na mokaga na marangi matiganĩte. Thiĩ wĩcagũrĩre rangi, no ririkane mabati maya makoragwo maruganĩirio na rangi. Actually mabati maya magĩũka makoragwo mena rangi wa kuma factory, koguo maya nĩ mabati rangi ũtagacaga na rangi ũcoka guikara wina rangi uteguthita kana uteguka gucenjia miaka yothe. Angĩkorwo nĩ ũrabatara order ya narua, Kidani Mabati marĩ na mũbango wa pay and pick, ukaheana na order yaku igacoka gutuĩka nĩ yathondekwo within 24 hours, ũgagĩkorwo mabati nĩ megũkinyĩra site-inĩ yaku. Heshimiwa na nĩ marĩkĩtie gũkinya, ke tũingĩre thĩinĩ wa baratha na thaa ici ũguo nyambĩrĩrie na cia ngeithi tũkĩũrania uhoro wa kuma kiumia kĩhĩtũku na rĩenda kwambĩrĩria na Mheshimiwa Mutonya. Twĩre ũhana atĩa ũmũthĩ? Thengiũ mũno Gatonye. Mbere nene nyambe nginyie ngeithi kũrĩ baratha yothe na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nja wa bũrũri. Njĩtagwo Mutonya wa Njenga, gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Nderi, wodi ya Sigũna, gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu, na andũ a kũrĩa gwitũ nĩ ega na mena thayũ mũingĩ. Njĩtĩkĩre nyambe ngũhe ndũmĩrĩri ĩmwe ya macakaya ya mũthuri mũrata wakwa na former colleague thĩinĩ wa mbunge ya mbere ya county assembly ya Kiambu, Mheshimiwa John Magua wa Njenga, nĩwe warĩ MCA wa mbere wa kũrĩa mwena wa Karai, wodi ya Karai nĩ kũrĩa Gĩkambura, gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu. Nĩ aratũtigire na agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ. Service na igongona rĩothe rĩgakorwo rĩgĩtabanio kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA ya Ihĩ, na agĩcoka akĩhurũkio mũciĩ gwake o kũu itũra-inĩ rĩu. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega Gatonye, na nĩ maũndũ maingĩ magĩkorwo magĩkĩka. Nyendaga kwanjia baratha thikũ ici na maũndũ mahũthũ, tondũ maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ nĩ maingĩ mũno. Maũndũ nĩ maingĩ rĩu, ngwĩciria ona ũgĩthoma ngathĩti rĩu andũ othe makoragwo makirĩte ki. Ndiũĩkaga Gatonye, hĩndĩ ĩmwe ndiũĩkaga nĩ kũrekondi ũrĩrekondi ũcoke wĩikare mũkawa-inĩ kana matatũ-inĩ kana handũ hena andũ aingĩ thoko-inĩ uthikiririo kiaria ũrĩa andũ makoragwo makirĩte makirĩte ki gũtirĩ kĩndũ nginya kĩngĩnyegenyũra hau magĩthikĩrĩria maũndũ marĩa me bũrũri, na maũndũ nĩ makoretwo me maritũ na ndireciria nĩ makũhũtha, tondũ rĩu o ũrĩa tũrathiĩ handũ ha gũthiĩ makĩhũthaga marathiĩ makĩritũhaga. Timu yakwa ya Argentina ĩrathaka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa World Cup semi-finals, tũracemania na bũrũri wa Ngeretha. No tũrathiĩ wega, ĩno nĩ timu ngwĩraga ndamĩroteire o tene ona tũtarĩ tũranjia tournament ĩno, na ngĩkora nĩwe gũkorwo ĩ bũrũri wa kerĩ gũkorwo ĩkĩdefend gĩkombe kĩa World Cup. Twarũga England mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ finals na bũrũri wa Spain. World Cup ĩno nĩ yakorwo ĩna maũndũ maingĩ mũno. Ĩno nĩ World Cup ĩrĩa ngwĩciria tuonete mbaũ nyingĩ biũ thĩinĩ wa tournament ĩmwe. Athaki arĩa othe anene nĩ makoretwo makĩyonania ũnjorua wao thĩinĩ wa mathako maya ma mũbira. Okorwo nĩ ũrarĩ ũhoro wa andũ ta Messi, Mbappe, Erling Haaland, andũ arĩa othe tũkĩũĩ maũndũ ma mũbira, Dembele, aya nĩo makoretwo athaki arĩa makoretwo nginya kwa rita rĩrĩ makĩoneka thĩinĩ wa World Cup ĩno makĩnyitĩrĩra mabũrũri mao. Nĩ ndĩratanya atĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩhota bũrũri ũyũ wa Ngeretha nĩgetha tũgĩthiĩ World Cup ĩyo. Nĩ njũĩ nĩ
nĩ andũ aingĩ mũno mena concerns including mũrata wakwa Mheshimiwa wa Ikonya haha ranjĩra timu ya Argentina nĩ gũkuo yakuo World Cup ĩno yothe na mwĩra ũguo nĩguo yabangĩtwo ĩikare na gũtirĩ mũbira tũtabohotete na mbaũ nyingĩ ona ĩrĩa yothe tũkoretwo tũgĩteng'erio rĩu ndona aratangira kwamba kĩnjĩra ũkĩaria cia Argentina maririkania atĩ referee mwanengerwo a bũrũri ũcio wa United States atĩ tondũ Messi athakagĩra thĩinĩ wa ligi ya MLS nĩ ligi ya kũrĩa mwena wa US rĩu referee na center referee na linesman nĩ a bũrũri wa US atĩ nĩgetha mateithie Messi na mena nĩgetha tũhote bũrũri wa Ngeretha tũtirabatara gũteithio nĩ referee gũtirĩ team compact iremenya na ĩhotete in all departments kuma goalkeeper wao ginya defenders ginya central midfielders ginya strikers ta bũrũri wa Argentina ketuge no twire no reke tuone ariku kuona nĩ kwĩonera kuona nĩ kwega gũkĩra kwĩrwo tondũ kuma mabũrũri ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ mũnene gatonyo ũngĩonithania ũhoro ũcio ona tũtigakorwo twanjirie mabũrũri 48 ona tũtirakararia rĩu tũtigarĩte mũthĩ ũtukũreke tweterere ona tũtirakararia mahũrĩtwo bao mũnyakani atĩ tũgĩkinya baratha ĩndũ ĩngĩ tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa arĩa ahotani a World Cup koguo no recira bado tũikia gĩkĩ koguo ngakorwo ngĩmwĩra nĩ ndamwĩrĩte arĩa mũkũigithia rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrakararia ndigwĩciria no rĩu rĩ ũguo maũndũ mau watwĩra mamwe tondũ tũtingĩhota gũprove haha rĩ nĩtũgweterera tuone gũtirĩ tũkemiko tũngĩtukania haha atĩ tũtukanie ũguo tũgate kemiko irute mwaki tuge nĩ compact no rĩu ketetere waini kĩrĩa gĩtũkenia na World Cup ĩno rĩ nĩ atĩ nĩ ya record attendance cia igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa USA matigiti nĩ makorwo na goro mũno makĩria VAR nĩ yahũthĩka na njĩra ndikĩru nginya gũkĩra ũrĩa yanahũthĩka nginya thĩinĩ wa ligi cia mĩbira-inĩ na kĩũndũ kĩrĩa ngwĩciria gĩakorwo gĩ kĩũru mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na nĩ ũhoro ngwĩciria ũgũtũkua gwa kahinda nĩ ũhoro wa referee ũrĩa wa Somali Omar Abdul Kadir kũgirio gũthaka thĩinĩ wa World Cup ĩno na ngũkĩhopa atĩ kaũndũ kau nĩ gagwĩkĩrwo nĩ marageria by the way nĩ marageririe kweherania kĩũndũ kĩu na gũkorwo atĩ UEFA nĩ ĩramũheire ahũrithie mũbira wa Super Cup wa gatagatĩ ka PSG na ndĩrahope nĩ agũkĩthakithia na referee ũmwe witũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya agũkorwo ũmwe wa assistant referees tũrendithĩria andũ acio othe wega na bũrũri wakwa wa Argentina ndĩramendithĩria wega tũkuona waini kama reke tũgeithie na twĩre kaũndũ kana ihenya Mheshimiwa gwĩtwo Mũtonya akoragwo mbere mũno mathako-inĩ nĩ mũmathako na nĩkĩmũheaga gĩtĩo kĩu na nĩyo gwĩkĩra timu yake campaign ũrĩa kwagĩrĩire ko ĩrahotana na kura rĩ na no ndĩragĩciria ũguo tondũ no arakĩenda gĩturwo gĩa kũrĩa kwao o ũguo tũiguithagia nĩ ahotaga kũiguithia aikari a gĩcigo kĩrĩa na ngamwendithĩria wega rĩrĩa gũkorwo akĩingĩra matũra kana akĩhungura matũra macio. Thank you very much. Gatonyo kamũkĩra ngeithi kuma kũrĩa kũrĩ wa Kadeshi na Mũthee kuma Kĩrwara na mũthuri ũngĩ gwĩtwo Rafdi kuma kũrĩa Mabanda na Karanja wa Knox. Nĩ ndĩratũmirwo ngeithi kũrĩ we nĩ mũndũ wĩtagwo Karanja wa Mbũrũ kana wa Matagi ũngĩ ũkoragwo kũrĩa gũgwĩtwo Kĩharũ nĩ kũrĩ wa Matagi wa Kĩharũ na wa Matagi wa Kĩharũ rĩ nĩ arahoya ndĩndĩ mũno itũ nĩ agĩtuĩkire national amathiathiĩre akiume kũrĩa manyitane na Sifuna na gũkũ igũrũ mũndũ agũkũra nĩ akora tondũ ona njũkĩ nĩ tuaga mwatũ cikera na tondũ rĩu nĩ tũkĩingĩhire rĩ nĩ tũthiĩ tũthondeke queen witũ tũgĩe na mwatũ witũ rĩu aya nĩo amwe marera mũmbunge ũcio atĩrĩrĩ ambata rĩu thia kana ũtũthiathiĩre ũtweherere haha ũthiĩ na hau rũgongo na nĩ akĩnjĩrire ngũgeithie Gatonye ndĩ mũndũ ũcera matũra ma Nairobi na he barabara ĩtagwo Kĩrĩnyaga Road na nĩ ĩkoretwo na marima na ndika nĩ county kana nĩ rũhonge rwa urban rũrĩa rwa bara rũrathondeka bara ĩyo nĩ tondũ nĩ bara ĩyo nĩ yanjĩrĩirie kwenjwo nĩguo ĩkĩrwo rami marima-inĩ mau ciumia 2 hĩtũku na andũ acio marenja marima mau nĩ marenja mariku
Okay. Koguo angĩkorwo nĩ ũkorete kajamu harĩa Ngurũmbu gatiraimana na barengĩ nĩ barabara ya Kirinyaga Road igakorwo ĩna marima mariku mũno magacoka mwene kandarathi agaikara mũno angĩgacera. Koguo aikari kana onjoria a kũrĩa gũgwĩtwo Kirinyaga Road makanjĩra ngaire governor na ngwĩra angĩkaĩra governor kwĩ mũndũ wĩtagwo Mũciri twacagũrire hau thĩinĩ na rĩmwe nĩ akĩiguaga. Koguo barabara ĩyo nĩ ĩrabatara kũrutĩrwo wĩra o ũrĩa kwahoteka nĩguo kweheria marima mau mariku. In fact marima marĩa mararĩ kuo rĩ mararĩ manini gũkĩra marĩa menjetwo. Koguo nĩ ihinda rĩkinyu magĩthondekerwo bara ĩyo nĩ tondũ angĩkorwo gwĩ bara ĩkoragwo ĩ busy nĩ Kirinyaga Road na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrwo tondũ no twaraga andũ na kũrĩa Nyamakĩma na kũu guothe kwa wonjoria. Tareke na ndikwenda gukuhuhura no ne ngukwira gukaira governor wa Nairobi no makaya makurate kaingi kari kugagi ni gukaya to no maganĩtie mawĩra ma barabara Nairobi ni moirwo ni moirwo ni thirikari nene ino manyitana. Yes. So function hiyo ni atuikire transferred. Koguo governor ona no kona keraka yo gikaya no ko maraka yeri inyueri ithu turakayania nake rĩu ko governor nĩ akaya deputy governor Mũciri nĩ ndatigana na ũhoro ũcio no onjoria nĩ maigua nĩ ndakinyia riboti nĩ nginyu ũcio nĩ wĩra wĩna national rĩu mwĩcimwa maitho ma bũrũri tũhe ũhoro ũtũgeithie. Thank you Gatonye. No kiuge okaundu. Na tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũtũkinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkaha baratha njĩraga andũ wĩra ũyũ tũtirĩhagwo nĩ mũndũ nĩ kũruta wĩra wa rũrĩrĩ. Mũrĩhagwo nĩ Ngai. Tũrĩhagwo nĩ Ngai ũyũ. Mũkĩra Ngai kuma kũrĩa gwitũ nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũrĩa kũgeithagio wĩtagwo ithe wa Mwai kana Richard. Sunday he andũ twarĩ na mũthuri wĩtagwo wa Kamau kana Gikam. Mũthuri ũkũheka gĩtĩo na tũgĩkora athuri aingĩ mũno a kũrĩa Gĩthũngũri. Athuri manjĩrie nĩ mekũmwĩta mũthii macerere metagwo athuri atha. Makome athuri makiria ma 200 manyitanaga nĩ ũndũ wa kumanĩrĩria eta athuri matongoragio nĩ mũthuri wetagwo Karanja wa Ndagi. Koguo ndagũkinyiria ngeithi ciao na harĩ mũthuri wetagwo Kĩmĩri wa Mwai akoragwo chairman wa Nakuru County Public Service Board. Na mũthia nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri wetagwo ithe wa Mũhũhũ kana Patrick Mũcai wa kuma kũrĩa gwĩtwo Caspat. Tũtigĩtie thikũ 170 tũkinye mũico wa mwaka ũyũ tugatigia thikũ 340 tugatigia mwaka thikũ 390 tukinyĩria mũthenya wa gĩthurano. Na ũguo mwaka na gĩcunjĩ kĩnini ũguo tũtigĩtie mwaka ũmwe na thikũ 26 1 year 26 days nĩgetha tukinye mũthenya wa gĩthurano. Koguo no wega tũgĩe na countdown ĩyo nĩgetha andũ mathiĩ makĩnyitaga ũrĩa kũrathiĩ. Kaũndũ kamwe tu njuge Gatonye rĩrĩa rĩothe thirikari ĩrabanga kana hingo rĩrĩa andũ marabangĩrwo kana rũrĩrĩ rũrabangĩrwo nĩ kũrĩ mĩbango ĩkoragwo short term nĩ kũrĩ middle term na nĩ kũrĩ long term. Na koguo nĩ wega andũ magaikara makĩũragia kũrĩa mũthiaga mwĩta rũrĩrĩ kana nĩ kũrĩ andũ mamũbangagĩra ũkana mũnina na kũmũhukia. And I can tell you it's true atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũbangagĩrwo kũninwo na kũhukio na maũndũ mangĩ mekagwo in a long term way. Kũninwo na mean politically plus go suppress woman na njĩra ciothe economically ke njĩra ciothe mũngenda kũhukio nĩ kuga atĩrĩrĩ mũhatĩrĩrio handũ wa mbere namba cianyu cinyihe. Number 2 mũkorwo mũtirĩ na hinya wa kiuchumi mũkorwo mũtirahota kwĩbarita. Ũguo nĩguo ndĩragĩria kuga ndĩgo ũguo tondũ wa rĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ njohi ĩcokete na njĩra nene mũno andũ aitũ nĩ mareheirwo njohi njũru mũno na andũ nĩ makuire mũno na ndari ũguo tondũ niĩ njumĩte kũndũ niĩ gwitũ njereirwo itũra rĩtagwo rĩa Nduberi. Ndakora Nduberi kũrakua mũndũ almost every single day nĩ njohi every day anake no gũkua ana airĩtu no gũkua marakua nĩ njohi. Kũndũ kũu twĩna cibũ Nduberi ĩyo twĩna OCS Nduberi ĩyo kwĩna DCC wa Kiambu ũyũrie atĩrĩrĩ metereirie andũ aigana makue nĩgetha matake action. Ũngĩkorwo ndũtire mbere tũngĩkorwo ndũtigwa gũbangwo andũ atĩ mathire njohi ĩyo tondũ thaa ici ũgĩthiĩ actually ũndũ ũrĩa bande na Nduberi nĩ atĩ ũngĩthiĩ thaa ici no wage kĩrabu kĩhingũre no nĩ ũgũkora andũ maihũire kũu marĩa rĩu so kũrĩa manyuagĩra na ũrĩa mendagĩrio njohi icio izo nĩ thirikari ingĩhota kũmenya na acio mangĩhota kũmenya angĩkorwo mũtithiaga kũrĩa kũndũ kũu okorwo gũtirĩ kĩndũ mũbenefitaga nakĩo kũu tigĩrĩrai andũ aitũ matigũkua kamwetereire andũ igana magĩkue. Nduberi kwĩna thĩna mũnene mũno na nĩ kĩrĩro kĩ Mount Kenya region na ndakũria thirikari andũ magĩbangĩrwo mabangagĩrwo ũguo njĩra ĩngĩ andũ mahotomagio nayo nĩkĩo wĩiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo. Andũ mangĩrekererio ũrimũ kana mage kwencourage gũthoma ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũma suppress in future. Na nĩkĩo Kibaki njĩra oro ũguo kĩndũ kĩa mbere amenyire kwempower andũ
nä kwamba kå empower na njä ra ya gä thomo tondå må ndå må thomu na må ndå rekere nä ahotaga gwä ciria na liberal way wä raga ona nyarä cia må ndå må thomu na itarä må ndå må thomu itikå raga å ndå å mwe må ndå må thomu nä oä spacing nä oä maä magä nä kå heo thaa cigana you know those things nä kä ndaiga atä rä rä njohi nä kä ndå kä rekereirio gä kå yå-inä nä getha rå cio rwitå rå tigakorwo rä rwega tå rorerwo indumberi tå rorerwo indumberi wekaga må no kå gweta å guo njohi ici nä Mount Kenya må no ikoretwo ciäkuo na gå kä ra kå rä a kå ngä yes arä angä ona waigua rä nä cang'a na njohi cia må tu no ici nä njohi thondekerwo iganda-inä he må ndå ranyandä kä ire ahå rä ire thimå ira anjä ra he gacohi gokä te icigo tofauti cia Mount Kenya atä karetwo gatata karetwo gatata na gacoretwo hama ĩyo ti hama ya mathiko nä gå kå ra nä hama ya mathiko ĩyo akĩrĩ hama ya mathiko I mean na tä anake atatå maranyua kamwe karoima kä ndå igana rĩa 50 koguo o mwanake acaria 50 tondå ndarĩ na igana rĩa 50 na kau kamwe manyua marĩ atatũ ona kwĩmĩra maremerwo hau koguo ũrabatara kũnyua gatata koguo gatata ona nĩkĩo mareta gatata ũguo ona nĩ maramenya magĩeta gatata nä ka harä a tå mwana tå rä a twaigaga mä hau rĩu haha nĩho rĩu anyway wakiri tũgeithie na ũtwĩre kuma kwĩ rĩgana ũrĩa ũhana Kenya mbenjuge atĩ ũhoro ũcio wa njohi tondũ nĩ kaũndũ ndana participate mũno ũrũi wa njohi rĩrĩa thirikari yarĩ ho rĩ ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta rĩ Uhuru atigire ahinga iganda kimwe icio ciarĩ thate kĩndũ okay harĩa ahũrirwo nĩ kwĩrwo nĩ aranina biacara cia andũ yarĩ haro nene mũno thirikari ĩno ĩkĩingĩra na thirikari ĩno yaingĩra ĩgĩũka ĩkĩhingũra ciothe actually 27 iganda 27 ciothe nĩ niĩ tondũ nĩndathirũkĩte iganda nyingĩ icio mbona gatonye rĩ indo iria cithondekagĩrwo kũu ona ndũngĩmenya we ona ndũngĩmenya combination nĩ ndũĩ ona ndũngĩmenya nĩkĩ kĩu kĩroima hau gĩgĩthiĩ anyway yo Ikonye nĩ arĩkia kũheana tabarĩra ĩyo wega na nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũ-addresswo niĩ njĩtagwo Wahome Thuku gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya kũrĩa mwena wa Mũnyange kũu ndirĩ ndona cang'a kũndũ kũragĩrwo cang'a gwĩci andũ aingĩ ona arĩa magĩciarĩirwo kũu mĩena ya gwitũ matirĩ mona cang'a na maitho no tũcohi tũroiga tũtarĩ marĩtwa nginya tũiyũire kũu everywhere koguo o ũguo tũroiga it's an issue that is more Mount Kenya but still more national na gũkĩrĩ andũ ega mũno andũ akeni mũno na andũ aruti wĩra mũno nĩndamageithia kĩroko gĩa ũmũthĩ andũ othe a mwena ũcio kũrĩa gwitũ especially mwena wa Mũnyange no ndiretwo atĩ ngwĩre hĩndĩ ĩngĩ no ĩgĩte Nyĩrĩ gũtikoretwo gwĩna thĩna wa ũtemi wa mĩtĩ ndatũmĩirwo o hau kwanja nderirwo ũhoro wa mĩtitũ ta ĩtatũ na mũndũ ũcio akĩnjĩra nĩ arĩgĩ gũceria most like no ũkorwo gũtarĩ rampant ũguo gũkĩrũthi mĩena ĩrĩa ĩngĩ nĩwonaga ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa mũrubi ũrĩ kana ĩkorwo nĩtemetwo kuma hĩndĩ last week ĩrĩa wĩrĩga kana maybe kana nini itonete yo mitema sure actually matema haha mbere I mean matema gatagati na kũrĩa thutha haha mbere mĩtigakorwo kũgota gwĩciria matiti miteme zanici yagĩrĩirwo nĩ kwandĩrĩcio maũndũ macio mothe bũrũri witũ nĩ bũrũri mwega mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũtungatĩra wega akorwo nĩ njohi gũgakorwo na ũiganĩrĩru mwega wa nĩkĩ kĩrendio na nĩkĩ kĩrenderia andũ na maũndũ macio mothe ma environment koguo hau nĩho ngũkinyia njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya tũkwaria ndeto cia andũ a Karau na njuge I congratulate them nĩ ũndũ wa gũkorwo mekĩte campaigns njega andũ meka campaigns njega nĩ njega nĩ kũrarĩ kwega gũkũ wakiri kweli campaigns andũ a Karau nĩ meka campaigns njega njuge atĩrĩrĩ nuthu ya andũ arĩa mareka campaigns Karau rĩ ĩraumĩte na kũu nja gũkũ ĩraumĩte Kiambu Kĩrĩnyaga kũndũ kũrĩa kũngĩ ona Nyanza yothe ararĩ kũu no andũ a Karau enyewe the locals no menye the locals nĩ arĩa ũraigua makĩrwo atĩrĩ nĩ haracemanio hanyi na Maina makahanyũka hau othe harĩ mũndũ enda kũmwarĩria ha Mwangi makathiĩ hau ũguo the locals are good people nĩ ũtwarĩtwo kuma nja wa Karau maũndũ mau mothe ona arĩa marahũrĩrwo kũu marahũragĩrwo Karau rĩ gũtirĩ mũndũ wa Karau ũrahũrĩirwo Karau mararumĩirio maumĩte nja no nĩ magĩrĩire kũhũrwo just because nĩ kũhũra ndamenya tũrathiĩ ndati icio tũrauga atĩrĩrĩ maraumĩte Karau magathiĩ maraumĩte nja nĩkĩ wakiri ndona kũhũrĩrwo
Ngakũhũrĩrwo karaũ. Ndona ndiũĩ to ndugĩte ciugo icio no rĩrĩ ũrĩa ũratheka ũkiuga etogo Nĩ mũndũ wa karaũ ũrahũrirwo karaũ. nĩ ta kũgora iga ona mũndũ nĩ akĩhũrwo aratwarĩte mũcenento tabotige wanini tũkende tweo tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ makoretwo me maingĩ mũno ngwambĩrĩria nayo akiri actually tũgĩcokerwo nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 40 mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mahali uko tuko mbeca iria nini ũhonokagia na makinya marĩa ũkinyokagia biacara-inĩ nĩmo magũteithagĩrĩria kũhingia iroto na cioneki ciaku. Nĩkĩo bank account ya I&M Bank ĩtakoragwo na charges rĩrĩa ũgũtũma mbeca kuma bengi nginya M-Pesa ona kana Airtel Money Transfer. Ningĩ no transact rũhonge-inĩ o ruothe guothe bũrũri-inĩ ũkĩhũthĩra I&M Bank app. Mahali uko tuko. I&M Bank, on your side, regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ twacokereria thengi rũko mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ na tutanacoka thĩinĩ wa baratha o rĩngĩ ndĩrenda gũkũhe ndeto njega angĩkorwo we nĩ ũmwe wa andũ arĩa makorwo makĩenda gũthomera kothi cia ũrigitani na mũno arigitani arĩa metagwo a gĩkĩro kĩa nursing tiga gwetha rĩngĩ thiĩ kũrĩa Pre-Tata College of Health Sciences. Aya Pre-Tata College nĩ marĩ na thukuru mwega mũkinyanĩru mwĩthĩranu wĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩgetha we ũkorwo ũgĩthomera kothi cia ũrigitani na mũno nĩ ndakwĩra kwanja gĩkĩro kĩa nursing. Kothi ĩno nĩ makorwo mamĩkĩrĩire mũno na nĩ mahĩtũkĩtio nĩ Nursing Council of Kenya na rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo TVET, na to kothi ĩyo nĩ gũkorwo ũgĩthoma kothi ingĩ nyingĩ nĩ kothi cia diploma thĩinĩ wa kothi ta maũndũ ma community health na nursing nĩ ndagweta maũndũ ma mortuary science, orthopedic and trauma medicine, maũndũ ma perioperative theatre technology, community health na development, counseling psychology na kothi ingĩ nyingĩ. Ũndũ ũmwe makoragwo menaguo wa mwanya nĩ atĩ makoragwo mena irathi nyinyi mũno cia arutwo anini nĩgetha o mũrutwo akagĩa na personalized attention. Kaũndũ kangĩ gakoragwo ge special gũkũ nĩ atĩ wathiĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgunĩka na maũndũ hihi ta megiĩ mawĩra na maũndũ megiĩ attachment. Ũrikane kothi ici cia ũrigitani no nginya ũrĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũgĩe na practical experience. Koguo makagĩa agreement na thibitarĩ iria wiguaga nene nĩgetha arutwo ao magakĩonaga gũthiĩ gũthomera maũndũ maya rĩu harĩa practically. Na ningĩ mena gwa gũkoma na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Nĩ ngũka gũtarĩria maũndũ maingĩ no macerere kũrĩa mwena wa Thika nyũmba ĩtagwo Gateway Plaza ngoroba ya gatatũ, kana ũhũre thimũ namba nĩ 0728 316 317. Haya, reke tũke ngambĩrĩria nawe wakirĩtwo nĩwe wakorwo wagĩtwetera ũhoro wa Karaũ. Waiga gũtirĩ mũndũ ũrahũrirwo. Andũ a Karaũ nĩ marekire kambĩni njega, andũ arĩa maratwarire maũndũ mahana ta ma ngũĩ nĩ arĩa maroimĩte nja. Reke njuge atĩrĩ mbere ndigwĩciria kũrĩ mũndũ wa Karaũ ũrahũrirwo, na njoke ona nyongerere njuge atĩrĩ ndigwĩciria on a such nĩ kũrĩ andũ a Karaũ marahũranire. Karaũ ũngĩmĩanalyze wega wone ũrĩa gĩthura kĩrĩa kĩu gĩeko kampeni ĩyo yothe yeko kuma kĩambĩrĩria nginya mũico rĩ, no wone kampeni ya andũ mena kwenda gwĩka gĩthurano. Kĩthurano kĩramakorire hihi na hihi nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa MP wao, na andũ no ũhote ku understand politics cia ground view, especially icagi-inĩ mũno. Nĩ ndĩrakwĩra andũ a Karaũ nĩ andũ wĩra wao nĩ atĩ merwo atĩrĩrĩ, haha harĩ mũndũ ũrenda kũmwarĩria ũkai amwarĩrie na kĩrĩa agũgĩtigatige. Okay. Na mũthiĩ hangĩ na
ore ikonyaugaga kiroko murokerwo muheo mukirio na mundu giki kana kitu. That is the politics ya ko bribery and all that kind of thing. Tijega but that is the local. No issue ya gunism ajogoda uka adado cio akara wa gweta mande ne doire thimu na doire thimu cia karau specifically. Ane matatu ya kuingiria thimu ne manyandikire message ne hali itoima nacio kone goe ntukoria ndeto no wega na yoka na message andu aingi maroiga atiriri ona kama matia horirwo physically ne marahurwo bara ya heho tondu ne marekeirio jagiri ironeka igithoitha kuu cina matharaita ona amwe ne maroiga iciti jagiri cia kawaida ne ironeka iri jagiri very organized kiundu kiu gukiga ha tondu bara to nginya okorwo ati no wahurwo bara ya ndudio intimidation tondu ne koretwo ikioneka kara urameiga ha nicio ciothe katonye gutukanagia ngakura atiriri ni kuri andu aria matari akarau okay marehete ngui karau maumite naja maumite Murang'a Kirinyaga kundu kuria kungi maumite Nyeri na maumite area ya Nyandarua not karau acio ndo gatiriri makarehe kiundu gitari gia andu akarau okay na ni hau ne gunism na marehete maria miena yothe bona Gatonya gonse sina mesinga tukiuga ciumite kucio guns ndukanageria kuga Gatonya tondu ndamenya ni horagera ati guns ciothe ciina mesinga ni cia ona diragera ni borithi acha dinago no guns ciina mesinga ni it can be anybody no because thirikari official event thirikari tondu hau ni tugaga atiriri muthigari ambiria kwi behave ta gun ni atuika riu muthigari a gun official wa thirikari okay no cikorwo cire andu a thirikari not necessarily thirikari but people who are in government okay individuals no cikorwo cire andu a mung'ethaniro riu matrix cio ciothe ungicituranira Gatonya ri guns wanaona guns haja Gatonya no cikorwo cirehetwo ni andu maita manana uguo kana maita 10 different presentations niko turakiuga atiri gunism iri ironekanaga mwena wa Karauri ni andu mokire kuo magoka na andu ao kana magoka it was an arena ya andu guka kuruira ku kumite naja kana magoka magakorwo mararehe that kind of a gunism kundu gutari na haro yo which is wrong toire tugite haha kumote ni atiri anything irakorwo ina haro kana goitangi wa thakame thini wa elections kana ni mbere ya githurano kana ni muthenya wa githurano kana ni thutha wa githurano it is wrong na ni agirwo ni ku address of you from the ground na andu aria magiota ku address you ni thirikari tondu nio mena uhoti ucio wa ko makemenina but however no ha ni ndauga atiriri andu akarauri the issue of gunism ndere thini wao na ni andu aingi muno matakoragwo na issues icio cia gunism thini wao ira ni kaundu kakoro kare kirehwo ni ateti na makoro makirehe miena yothe uria gikamatura akiuga hati mucemia korire mukungi mucemia thia ucema gakora mukungi umwetereire kogo that kind of gunism ni agirwo ni gukwekeninwo fio na thirikari ni turauga it must take a decisive step ya kuensure githurano giki gia Karau iguthie kire peaceful kuma kiambiriria nginya muico ndwana gweta which is true ati adomwe ni mekaga maundu nigetha hi magethetha cia gisiasa yes warora ta ngui iria ciakikire ona riu nja wa Karau no ni county ya Nyandarua gwecia Nyahururu actually ona ndiri Nyandarua ngai mwaka-ini anga Laikipia no maundu ma no macokire kuoneka Kisumu yes guns icio okay like you get it ndamenya hari orokira guns umuthi ni wamenya maingi issue ya Kisumu na issue ya Nyahururu ni issue cia hanaine kuhanana tiko mean cibangitwo ka undu umwe no hakorwo ni just a coincidence ya kuhanana nie ngithoma ndiatindanire muno na issue ya Githumo ta issue ya Nyahururu maiciria makomanjirire atiriri ungikorwo ni werwo ndukarange Nyandarua kana ndukarange mwena ucio kana ndugakona ine thing'ira hana na tere kana konainie na githurano kia Nyandarua ndugoke Gatonya ingikwira ndugoke Nairobi ri urange Nairobi umuthi ucoke korwo na uhurirwo Nairobi no ri the first person no I could be wrong or right but the first person jagirwo ni gukorwo ngirora ni mundu ucio wa kwira ndugoke Nairobi that is the first person gwiciria atiriri why did you tell me
ndigoke na ndoka ri ndacemania na undu uria wa ngora. So oroiga mundu uria suspect wa mbere ni Gachagua. Precisely. Okay. Ucio nä må ndå å rä tagä rä tukiuria atä what happened, twambe ambe atu explain what happened, tucoke rä u kuma hau tuthie twikage investigation cio ngä kuma hau tugithie na kuu mbere. Ndukanagerie gwiciria atä at any point in time no ukorwo ukiehereria anybody akorwo nä renda kå address icio ndo yothe ya na maundu macio mothe rä ndugakorwo maiciria maku mahingätwo atä ngorora ũgatonye ndikorora gĩkama tũngiumĩra haro thĩinĩ wa studio ĩno tũrĩ ũmũthĩ rĩ kana gũkona kĩũndũ gĩgũtũma ithuothe tũtuĩke suspects rĩ nĩ ithuothe atano nginya Stacy atandatũ koguo that is the issue twagĩrĩirwo nĩ kũ anybody who is concerned, anybody tũrecirĩria na ĩno nĩ issue ya IEBC. Everybody to be made to record us. Aya thake njigwe woni wa mheshimiwa maitho ma bũrũri na especially ndeto ya Nyahururu tondu riu turari horo wa gonism ire onekanite bururi-ini we ngomba kwamba gucoka hanini thutha ndirikanie wakiri wa homi atiriri aiga ati Karau gutikoretwo na incident yo nderiko ya gonism ningwenda kumuririkania no akorwe blind kana ndenda guthikiriria ndimuririkanie hingo andu merigite gukorwo mukawa Karau na makirimo bara yari njuru muno ndoaria haku issue is dinaiga gutire gonism Karau oiga andu othe mahurirwo ja Karau the local people andu a Karau matiwe gonism niki especially githurano giki kireko riu kia by election ino no nio marahuragwo na mahurirwo kuko Karau na ketume hau tabe gwenda twirie ciuria ciganona twari horo wa intimidation ya voters na gwicia ndahutĩtie last time ha na ngĩũria what amounts to voter bribery na maundu mothe but taketobe tuyuria maundu maiganona githurano gia Karau ni kia rucio na githurano gia Karau gia rucio andu a Karau riu nio mena wira wa guthura mundu uria ome na igwa ni mekwenda. That is number 1. Number 2, twari horo wa voter intimidation tukiario voters intimidation no tukorwo turari horo wa andu ku intimidate ni goons kana ku intimidate ni thirikari yo yenyewe tondu ndorio gutondu ariri Inspector General wa borithi ira atwirire atiriri atuma thigari ngiri ĩmwe na atuma water cannons indo cihana tarĩ cia bara ndio twanyitana kundu kwina githurano na aiga atiriri ni gukorwo na thigari igire per polling station kundu gwitwo Karau kwi polling station iginenge igana rimwe ria 42 meaning utumite thigari igire per polling station utumite thigari magana meri maite for polling stations yothe thigari magana mugwanja ma 16 igakorwo ku it's good to area thigari magana mugwanja ma 16 igakorwo ku tondu ciiko uguo mta uguo na cina water cannons na ndui na mehumbĩtwo na mehumbaga iyo ni intimidation enough ya voters is a way of suppressing voters ti njira ya kuonia ati andu ni tiogiteri tondu still ndio kuonia ati we ni kuru wona githurano kina thigari ta icio ona Nairobi ni weciria hingo Nairobi barikenda gwa guku ni makoma makinyete thigari ngiri igora mahikagira kia buru na guku guothe ungicirio gitwo gutano uguo na meciria maku twara ta iko kinyete ngiri no thake njuri kirege kimwe on one hand turoiga ni kuri na issue ya goodness then nigewe guoko-ini tukoiga borithi ningĩ nĩ matũma kĩrĩa ngũrenda kwĩra atĩrĩrĩ borithi gũtũmwo na matũmwo na indo ici ta kũra expect okay what levels of goodness era expect to preventive no iko preventive but again na thirikari ndo kaundu gothe in a very suspicious way wajita na no wani wakwa nie the mundu na no wega kugitira andu but again no wega kuyuria atiriri kana too much of kindu don't do too much of something is poisonous could be iko njira ya surprise andu kwika ati tondu ariri andu marerwo ati marichia guthurana mahinuke fine I agree but iko jikorwo thigari icio ni gakorwo igitengeria andu kana maundu magethemba gugithondeka gwone kiria so me I'm a little bit worried about that no reke tuke haha incident ino ya kundu gwitwo Nyahururu niyo wanjuria this is my take Rigathi wa Gachagua hingo ria erire mundu gwitwo Gachagua mundu gwitwo Kang'ata ndagatware kiherehere giake kura gwitwo Nyahururu me as a person had a problem with kumkorwo achiuga ciugo icio tondu ni turari horo wa kindu gitagwo political tolerance kuga atiriri reke turekanire tondu bũrũri na tukiranĩrĩrie kwĩra mũndũ ta Kang'ata atige kiherehere me and you know mũndũ kana mũndũ wĩ Kang'ata ritwa kiherehere na Kang'ata ni maundu meri mangikorwo me tofauti muno actually ni muteti umwe utoikaine no horo wa ikwaria muno na kiherehere kuri mundu njuga kiherehere wazoshit na muteti fulani andu mone nima no kwazoshit mundu gwitwo Kang'ata na kiherehere ti wega na no utume andu maima nja ya horo ucio matake advantage mabange
nigetha kwirwo niwe that was a possibility ijira wakiri no andu no mabange nigetha gutuike tondu no wagwetete oguo utuike niwe koguo ni undu reji advice mundu gwitwo nigetha Gachagua going forward ne wega tuyuria riri ciugo iria turatamuka no ria tura address maundu tondu mundu aigite let me put in context aigite githurano gia Karau ni kia andu a Karau na kiria gugikare kiria andu a Karau but the truth is tutirona githurano kiu kiria andu a Karau andu aria othe mokite Sarasi arari kuu aginya Karis Newton Karis na andu maimete nginya ikamba ithima gwaku na ndina ngo na waciothe koguo ndungigiria nginya Senator wa Murang'a nginya Senator wa Murang'a yo na Karungo na koguo ndungigiria riri akanini ndungigiria mundu gwitwo Kang'ata guthie kuu wanyita unless heno ndungi beyond now mitai ekorwo riri leader Mwananchi probably you have a problem with leader Mwananchi kana you have a problem with Kang'ata but political tolerance has it at riri tutiga gutumanira ciugo dito cia kurakarania reke tunyitane tondu muthia muoroto witu ni umwe muoroto witu no ugairinukia thirikari ino koguo tunjigera divisions katagati gaitu no turemo gwika atia inukia thirikari ino koguo no gukorwo goons cia take advantage ya miario yo akorwo na tiyo wa gweta wa banga na gukigia na thino cio wa goons so halewe Gachagua ogo ahomiga Gachagua niwe suspect number 1 wa Ngoicia Nyahururu halewe ni ureciria ni abati gutarwo ta suspect ni hari ni ndeciria atiri ngiro analyze situation yo na analyze uria gwathiaga ni advantage atekeirwo mundu oire miario narua muno na akimetekera advantage na agibanga nigetha brandwo niwe okay nwanyita koguo tondirona riri kiuria ni atiriri what would his interest be Digo ciothe handu hena crime turagia interest ya mundu niki bara benefit naki especially when you are winning kwa higura rahota ungikorwo ukihura andu niguo ki niguo nyita niguo njira ho me atiriri Gachagua njikona interest ya kuhura Kang'ata niki okay kana kumuumiza niki kana kuhura andu ari na Mwananchi niki na no raiga andu ari na Mwananchi na andu othe ni welcome tigandire twareri atumirie kiherehere na andu itari njega na ndi tukumu advice atige maundu mau ndikuona interest yake ngiari ki okay tareka tuthie mohoro-ini matha ithatu ini matha mohoro-ini matha ithatu na tugiuka ndira tuikare oro hau nigetha tuyurie ndeto ya agonism especially tukirora ndeto ya Nyahururu na ndeto ya Karau no ona tukiugaga hihi heciuria igiri tukwioria tugicoka how united is opposition ino ni united tondu angiko nima maratindika agenda imwe na me hamwe na itanya riao ni rimwe gutigirira ati ni meheria President William Ruto wathanini gitumi kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua gukorwo akioneka ena thina na mwaho wa leader Mwananchi kigiko gikiriko unless ugo waiga hena gathina he maundu marathi na mbere na guku rungu kana ona makoro matiri hakwi gutwika united ni kwenda brother twicirie kaundu kau undu wa keri tukiugaga hihi Gachagua tondu wakiri ni iga Gachagua no akorwo akihana tari mwikuiro maundu-ini maya mothe ni coincidence ati andu a leader Mwananchi makihurwo githumo makihurwo Nyahururu mahurwo na njira muthemba umwe eri mambire gukorwo kanitha-ini magicoka matitimurwo kanitha-ini magicoka gukorwo micemanio-ini instances ciothe tuonaga andu mena matharaita actually ta Kisumu mahuragwo borithi hakuhi ona agikora cego ni mwikwiro abangite kiundu kihanaine na gia Kisumu ona ndiamikagira joke mundu njiga mwira atiriri mul commenta no brema Gachagua hingo ciothe na violence na kamu brave gukorwo mukavira ni akwenda atofautisha maundu mo meri amuhe okorwo no control nguni ciothe cia Kenya then ti mukavira oikora ndiari na nguni njaruo either juice na thiriko cio ciathire ihananite ciothe cianaine koguo aya kituthi mohoro-ini tugicoka tuguthi na mbere na ndeto ĩyo na uririkane hindi ĩrĩa ũkũgĩa karuo karĩa kangĩũka kũrĩo nĩ igega kũrĩo nĩ mũtwe ndũkũmaka mũno hena ndawa ya Panadol Extra nĩ kĩhonia kĩa maruo marĩa mothe mangĩũka Panadol Extra ĩkoragwo na technology ĩtagwo Optizorb technology ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩrute wĩra na ihenya mũno na ndagĩka 10 ndawa nĩ ĩrutire wĩra na ĩgatweka narua koguo ndawa ĩno ndagĩka icio 10 igĩũka gũthira ndawa nĩ ĩrutire wĩra na ruo rwaku nĩ rũnyihire wathiĩ kũgũra ndawa ĩno nduka-inĩ ũragũra pair ĩmwe ciringi 20 okay ĩni
Haya ndetwenge njega nä akuma kå rä a gwa vengi ya I&M o muthenya tukoragwo tukiruta mawira matiganite turi na itanya rĩa kuhingia mabata matiganite oya gukorwo we urenda gukuria biashara yaku no korwo he mundu uratuthikiriria na itanya rĩake nĩ ũrĩa angĩkora gĩkatũ mũndũ twa mũciĩ gwake arĩhe bithi ahũre family yake njeki arĩngĩ nĩ kũhonokia mbeca nĩgetha kĩroto kĩao kia mũtũrĩre gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo me ma bata kũrĩ we maũndũ maya nĩmo mangĩtũma ũkorwo ũgĩthiĩ bengi-inĩ ya I&M gũtũma mbeca kũrĩa gwa bengi ĩno ya I&M maũndũ mothe nĩ mahũthĩtio nĩgetha ndũgagĩcoke gwĩciria no mbeca ũrahonokia na no mabataro maku ũrathiĩ na mbere na gũgĩkorwo ũkĩhingia no kumbe no kũmoca ũramoca kĩmbeca na nĩkĩo gũtũma mbeca kuma bengi-inĩ yaku ya I&M o nginyagia ta ũtungata-inĩ wa M-Pesa kuma kugucia mbeca kuma I&M guciikira thina wa M-Pesa ona kana utungata wa Airtel Money aya nĩ makwehereirie maũndũ ma marĩhi nĩ free no kaũndũ gaka nĩ karĩhagio no kũrĩa kwa I&M ndeto ĩno yothe nĩ free tereke njuke nĩgetha gũtarĩria ndeto ĩyo wega aya rĩu gũtarĩrie wega hĩndĩ ĩrĩa ũragucia mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi no he tũbeca tũkoragwo tũkĩrengwo tũbeca tũtũ tũgakorwo twĩ tũnini na tũbeca tũtũ twĩtagwo twa transaction fees no maũndũ maya nĩgetha ũhingie matanya maku ma kĩmbeca na nĩgetha ũkũre na ũkũrie mũthithũ waku I&M nĩ makwehereirie ndeto yothe kũgucia mbeca nĩgetha ũciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa kana Airtel Money nĩ free tondũ ici nĩ mbeca ũngĩcokanĩrĩria ithiĩ na mbere na kũhingia tũmabataro twaku no kĩo bengi ya I&M Bank makũhũthĩirie maũndũ maya mothe na no wĩingĩre honge ciao tondu mena honge kundu gutiganite bururi-ini wa Kenya ngiuka no guthi na mbere na gukwira uhoro wa aya endia a ngari metagwo Madidadi Motors ni marakongwera miaka 18 makoretwo magikwenderia ngari guko importera ngari cia kirathi kiega na ngari theru ngari igugutungata wega na no makoma magikuhe kanya ga kwigithia nao na riu magikongwera miaka eno 18 ni marakuhe offer na eno ni offer marakuhe ni undu wa gutuika customer wao mwihokeku agĩkorwo nĩ ũkũgũra ngari na ũkĩhĩndĩ-inĩ gĩkĩ we nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩamũkĩra thimũ wagũra ngari ũkamũkĩra thimũ ningĩ wathiĩ gwĩka investment thĩinĩ wa biacara ya e-bikes ĩno nĩ biacara ĩngĩgĩkũhe ciringi 9,500 oro mweri be ũkaheo voucher ya ciringi 5,000 nĩ thaa ithatũ Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra rĩrĩa ũkũnyitwo nĩ ruo cagũra kĩrĩa ataaramu macagũraga Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kũhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ haya kĩtũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na baratha na ona ihenya ngũririkanie bengi ya I&M ĩrenda ũkũre na ũhingie matanya maku ma kĩmbeca kaũndũ karĩa ũrenda gwĩka gekanini gekanene no kone kaũndũ ga biacara kana kaũndũ personal aya nĩ marakũra mata na makaramata mũthithũ waku na njĩra ya bata na ningĩ nĩgetha ũgagwĩka tũndũ tũtũ ũrenda gwĩka na ihenya makeheria marĩhi mothe ma kũgucia mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi ya I&M gũciĩkĩra thĩinĩ wa ũtungata wa M-Pesa kana ũtungata wa Airtel Money maũndũ macio mothe magekĩrwo free ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ ngũcokerere namba ya Kidani Mabati na ũririkane Kidani Mabati nĩ mahũthĩtie ũhoro marakwĩra angĩgĩkorwo ndũrĩ na mbeca hĩndĩ ĩrĩa wetia mũrigo waku ũrarĩha nuthu no mũrigo warĩkia gũkinyĩra site-inĩ ũkarĩha mbeca icio ingĩ ciothe na no makũrehere mũrigo waku wa mabati na mathaa 24 namba yao ya thimũ nĩ 0709 118 300 Royco beef cubes igiri plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes igiri plus mushere gikombe kimwe equals to flavor to the max. Na rangi muthaka wa yellow. Tuika Royco flavor mathematician umuthi. Guthuka hau duka-ini ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũgũre Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media na ithui tugutuge na Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco aja ni flavor to the max. Kameme Classifieds
Amica Sacco nĩ ĩrakũmenyithia na gĩtĩo kĩnene atĩ nĩ marathuthuria akaunti iria itakoretwo igĩtũmĩrwo kwa ihinda rĩkĩrĩte mĩeri 6 na cia arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte. Amemba arĩa mangĩkorwo na akaunti ta icio nĩ mekũria maciare rũhonge-inĩ rwa Amica Sacco nĩguo maciriũkie. Arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ mekũria matũmenyithie na ihenya. Nĩguo ũriũkie akaunti yaku ũrabatara gĩbandĩ gĩaku na irũa rĩngĩ o rĩothe rũhonge-inĩ rwaku rwa Amica Sacco. Nĩguo ũkinyĩre akaunti ya arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte ũrabatara certificate ya gĩkuũ, gĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũkũgaya kana wĩhokeirwo, irũa rĩa cibũ kana DCC na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩbatarania. Mũtũrĩre mwega nĩ gwĩbanga. Kameme Classifieds. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No uma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Stanbic Bank marakwĩra keep growing. Cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Mĩberethi nĩ twekereirwo na tũgekĩra itangi harĩa no tũtiĩ tuona maĩ. Atumia aitũ matuĩka mekũheo ciana ithuĩ tũmakuaga na bunda nĩgetha tũmathiĩ kũmaimĩria kũrĩa mekuonera ngari nĩgetha mahote gũthiĩ thibitarĩ. Aca andũ aya amwe nĩ megũtũninĩra ciana citũ. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahetwo marũa endie njohi ĩrĩa ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Andũ arĩa magĩgũkorwo magĩtũteithia na thayũ rĩ na kũiga security rĩ nĩo tũrakũĩra me mwena ũrĩa ũngĩ wa kũnyarira andũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Aikari a wodi ya Rarikirenga kũruta mũkana makĩenda kũgacĩrithĩrio bara ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ akia bara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit na ũthogi wa thayũ mĩcemanio-inĩ ya ũteti kũmenererio. Kuma Matuĩku nginya Rũmũrũti nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia West kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme, njĩtagwo Njoku wa Shira. Aikari a matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Rarikirenga gĩcigo mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marutĩte mũkana wa kũhinga barabara ciao cia matũra-inĩ wona ene kandarathi arĩa maraka barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit na cia Mau gatagatĩ-inĩ kaingĩ marega kũmakĩra barabara iria rori ciao iragerera igĩkua tĩri wa gwaka ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia aratarĩria. Tarũ tũkĩambatĩra harĩa nĩgetha ũkinyĩra mini rũciinĩ no mambire gũita maĩ tondũ hatingĩhe na bara icio cihana tarĩ ũtu ũthiĩte bara-inĩ na tũtirarega maendeleo no rĩu nĩ gũgĩcokete kwara ici magũrĩte magĩkua red soil na magĩkua maram kũrĩa maragerera magathũkia bara mũno. Nĩ makaya ma mũingĩ wa matũra magĩtithia posta kwa mbarĩ ya Gĩathi na Gĩthũi ya wadi ya Rarikirenga gĩcigo mbunge kĩa Rari magĩtetia barabara ciao cia matũra gũthũkangio nĩ marori ma ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa gwaka barabara nene mwena ũcio. Aikari acio maugĩte matigĩtwo matarĩ na barabara cia kũmoimĩria matũra-inĩ no na thengia wa mageria mao gũkinyĩra ene kandarathi acio gũtirĩ na umithio monete. Mĩario ĩrĩa na mũrũgamĩrĩri wa Dio Josephat Kinyanjui Gĩthing'a ekĩrĩte mũkonde. Barabara icio ciothe nĩ ithũkĩte igatigwo ihana itarĩ njega na niĩ ndĩta mũtongoria ndageria kũeningĩria andũ aya matirajigua ũguo nĩ ingĩũria thirikari nene na gĩtĩo mũno ĩgeria kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na nĩgetha barabara ici cia macinani cikorwo tondũ contractor maraka barabara ya Rironi Mau Summit Road nĩ magũrĩte kware area ici citũ na ngari ciao tondũ nĩ nditũ ciagũra maramu macio iragerera barabara citũ ici ciĩtagwo Feeder Road na magerera magatiga mathũkia barabara citũ igatuĩka impassable tondũ ti barabara iramenyete gũkorwo ikĩhũndi marori maya. Kinyanjui nĩ orĩtie thirikari ya bũrũri ĩrĩa nĩyo ĩheanĩte kandarathi ya waki wa barabara icio nene kũingĩrĩra ndũgamano ĩyo kuona mũingĩ ugĩte ndũgwĩtĩkĩra gũkira rĩngĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhinyererio. Tondũ barabara icio macinani nĩcio arĩmi aitũ na andũ aitũ othe a biacara na andũ a boda nicio barabara iria magera
ciageraga muno asimacha acici ciara Misiri okuo ici Vida Road nĩ cio teithio mũnene mũno thĩinĩ wa economy kinya ya itũra rĩrĩ ritũ. Mahithũrĩtie atĩ hĩndĩ ĩno ya riũa rũkũngũ rũtiramahe thayũ na guoya wao mũnene arĩ kĩmera kĩa mbura. Tũrona twahota gũkĩoya ikinya tondũ twakĩmera tũitĩrei maĩ rũkũngũ rũnyihanyihe matiraigua, twamera magĩtũthondekere barabara na ithuĩ tũkĩhote kũruta tũbiacara tũrĩa tũrutaga tũnini twa bikibiki matiraigua. Kurere kura mathiĩ kũrĩa tũkũgera koguo no tũrequest na ndiũ kana no akĩrwo nĩ mũndũ kana agũtũmĩrwo kana kũgeragwo njĩra irĩkũ nĩgetha atia atwĩkĩra bara icio maramu na agĩtũthondekere. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gĩtithia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Rĩrĩ ciĩko cia ũtheri wa nyanake gũthoga thayũ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti cionekete gwakĩrĩria thirikari ĩtegũtacũkia makinya marĩ kĩene. Akenya marathingatwo mũndũ kũnyita itemi rĩake harĩ kũramata thayũ na ũrũmwe wa kĩbũrũri ona mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ta ũrĩa Gĩcũkĩ wa Ng'ang'ara atarĩria. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ Apostle Peter Gĩtahi akĩũria Akenya gwĩthema kũhũthĩka gũtuthũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Na ingĩenda kwĩra Kenyans bara ti njega, inyuĩ mũratũmĩka kũruta bunjo mũmenye mũrĩ ona ciana, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ atĩ tũnyitane hamwe twake bũrũri ũyũ, tuhoe Ngai aũteithie nĩ tondũ Ngai no ũngĩtũhe ona atongoria arĩa tũrabatara nginya 2027. Ngai no ũngĩteithia bũrũri ũyũ. Koguo Kenyans igai thayũ, tigai gwĩtĩkĩra gũtũmĩka ũru please, nĩ tondũ future ya ciana citũ ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũtigũthama tume Kenya. Oro kahinda-inĩ ro kau mũingĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Orokarau makĩendithĩrio gĩthurano gĩa thayũ, kĩhoto na ũigĩrĩrĩki. Ũyũ arĩ Teresa Mũtahi kuma mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Aikari a Orokarau nĩ ndĩramwendithĩria gĩthurano kĩega kĩa by election kĩrĩ na thayũ na gĩtarĩ na ngahĩha. No ndĩmũhoe mwĩtheme na ngahĩha na ngũĩ iria ingĩkorwo ikĩrehwo nĩ andũ arĩa matarĩ aikari a Orokarau. O rĩngĩ no ndĩmwĩhoe kwaga gũkorwo mũgĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtia ibandĩ nginya ithurano cituĩke cia gũthira. Nĩtũmũrorete igũrũ tũrĩ ta andũ a kĩrĩma na rũrĩrĩ nĩgetha mũtũcokerie riri na gĩtĩo gĩa kĩrĩma na ũgĩkũyũ, atĩ Mũgĩkũyũ na andũ a kĩrĩma matingĩgũrwo na mbeca orona kana indo. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Arĩmi a macani nĩ matetete kuongererwo kwa magoti matiganĩte biacara-inĩ ya macani, ũndũ ũrĩa marauga maugĩte arĩa mendagia macani meyũĩte mũrigo ũcio na kũwĩkĩria arĩmi, ta ũrĩa Wanjikũ wa Gacunga aratarĩria. Arĩmi a macani factory-inĩ ya Kĩũnyũ mwena wa Imenti ya mũhuro nĩ matetete kuongererwo kwa magoti marĩa mongereirwo sekta-inĩ ya macani na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa ngarama ya biacara ya macani. Bae Ndereba nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũgamĩrĩri ya factory ĩyo. Tulikuwa tuna tathmini zile nyongeza za kodi ambazo zimetokea majuzi. Kile kimetokea na kile tumewaelezea wakulima ni kwamba hizi licenses zote, kitu cha kwanza zimefanya ni kuweka juu gharama ya kufanya biashara ya majani chai. Na kiuga mũrigo ũcio wothe rĩu ũkuithĩtio mũrĩmi wa macani. Tunaona wale wanunuzi wametransfer payment ile ya tax indirectly kutoka kwa wao wakatuletea sisi wakulima, kwa sababu tukihesabu hiyo sharp drop ni kwamba we are losing 40 shillings. Lakini tukihesabu chai yetu na $3, tunaona exporter wa chai ni kwamba alikuwa alipe shilingi 2 na 80 cents. Rĩu rĩtana rĩrĩ rĩgĩkio kũrĩ thirikari na anyiti itemi nĩguo gũthara mũrĩmi na sekta yothe ya macani. Hii gharama yote jameni itadhuru biashara ya chai. Uchumi wa Kenya utadhoofika. Chai ni kitega uchumi kikubwa cha nchi yetu ya Kenya, na wakulima wale wanategemea na wale wameajiriwa na hiyo sekta. Kwa hivyo maramishi yetu ni kwamba viongozi wetu, serikali yetu, stakeholders wote, jameni turudi pale semanga drawing board. Tuone ni wapi tumekosea. Pahali tumekosea turekebishe, kwa sababu hapa tuko si pazuri. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 3 mangĩ nĩ ikĩgera thaa 4, njĩtagwo Njogu
wa Shira. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayoka Mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka. Aya, tugacokereria thĩinĩ wa baratha na thengio mũno he andũ aingĩ mũno maratwĩkĩria ndũmĩrĩri mũndũ wĩtagwo John Wamishi arĩ kũrĩa Chicago Bere North. Ũcio nĩ agĩrĩirwo gũtwĩrwo maũndũ merĩ matatũ angĩkorwo wa Bere North. Mustafa wa kũrĩa Garariga, Asante Jora Mwage Koba hena ũcio ndanatwandĩkĩra rĩtwa rĩake noe handũ hetagwo Soko Mjinga kũrĩa mwena wa Gilgil Town. Asante sana Gatonye Geithia baratha. Na no tũramũthikĩrĩria mũndũ ũcio nake ndanatwĩra rĩtwa rĩake nĩ wega wetwandĩkĩra rĩtwa rĩaku. More than 700 ajira makĩria ma borithi 700 when kugaraiga atĩ nĩ enough to terrorize a constituency nĩ kaũndũ gũcia karĩa wako wagweta nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩkĩria ndũmĩrĩri na matwĩkĩria ndũmĩrĩri namba-inĩ itũ ya WhatsApp no thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria yaku tũgĩcoka thĩinĩ wa baratha na ũririkane kũndũ ũrakũngũĩrwo na kĩo kĩrĩa wĩkagĩra biacara-inĩ na nĩkĩo mokĩte na ithugunda rĩretwo let's keep growing na gaka nĩ kaũndũ ga kũnyitĩrĩra we na thabarĩ ĩrĩa ũnyitĩte ya maũndũ marĩa ũrenda gwĩka na gũkinyanĩria ma biacara kũrũ gũkũ ti kũngĩ nĩ kũrĩa bengi-inĩ ya Stanbic Bank. Aya marakũngũĩra kĩo na matacũkia ona me manini atĩa kaũndũ kau wĩkaga na kau ũhotete gũkinyanĩria kanini na kanene nĩ karakũngũĩrwo koguo ingĩra rũhonge rwa kwĩ nawe rwa bengi ĩno ya Stanbic Bank. Haya gĩkama ndũreke njũke harĩ wewe nĩ ũtegũkoretwo watwarĩria mwena Mheshimiwa Mũtonya. Nyambe njigue ndeto tũcoke woni wanyu wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa maũndũ ma Gunism na maũndũ maya ma ũcangĩri tũcoke tũke twĩyũrie kĩũria gĩkĩ ndoria kana mũng'ethanĩro nĩ mawĩ hamwe. Okay. Yes. Nyanjĩrĩrie na kuga ũndũ ndaugĩte haha hĩndĩ ĩngĩ tuonete tharĩkĩro cia Gunism hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano na ngiuga kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10:10 kiugaga mũici nowe mwĩki nawe gĩthũngũ gĩkaiga thũ nowe mũcukani okaga kũiya kwananga na kũraga. Koguo niĩ njugaga nguni icio ciothe ndĩciclassifyaga ta mũndũ woka kũraga, mũndũ woka kũiya, kũraga na kwananga. Na agĩkorwo nĩ mũrume nĩ kĩrĩkanĩro ona watho witũ tondũ nĩ ũbuataga kanuni cia kĩrĩkanĩro nĩ ũmũrumĩte. No rĩu no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩprotect watho ũyũ ũkĩhũranaga na goons. Nĩ mũndũ wĩtagwo mũborithi ahetwo rũtha nĩ gatiba. Na angĩkorwo goons iria ciĩ Nyahururu iria ciĩ Gĩthumo nĩ ireka maũndũ marĩa ireka irũgamĩrĩirwo nĩ borithi rĩ, nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ he handũ haraikarĩtwo thĩ Gatonye na kũrakorwo na ũrĩa gũgathiĩ rũciũ. Twathiĩ Nyahururu tũkaruta wĩra ũũ, twathiĩ Gĩthumo tũkaruta wĩra ũũ. So we ũraiga cia Gĩthumo na Nyahururu nĩ same? Niĩ hakwa njugaga nĩ ũngĩrora ũrĩa owners nĩ the same. Okay. Tondũ script irahũthĩra ĩmwe tũkanjĩrĩria kanitha na tũtigĩrĩre matineka mũcemanio nja wa kanitha. Na ũguo nĩguo gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ script ĩkoragwo ĩbangĩirwo handũ ĩgathiĩ kũrutithio wĩra. No ũyũ ũngĩkorwo arabanga, it is so unfortunate Gatonye atĩ gwĩ PS ũmwe mũnene ũkoragwo nĩ arakuruhanio na goons cia Gĩthumo. Na PS ũyũ rĩ arũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ akoragwo agĩkuruhanio nyitwo wega haha. Angĩkorwo nĩ ũguo rĩ no akorwo akĩhota gũbanga tondũ ena ũhoti wa gũbanga na honge cia thirikari kana honge cia borithi kũrutithania wĩra gũtigĩrĩra kwĩ mũcemanio tegũthiĩ na mbere gĩcigo fulani.
koguo nie hakwa nguithagia murigo thirikari kuhitukira ruhonge rwa borithi na makiria muno ruhonge rwitagwo ministry ya ugitiri ruria rutongoragio ni Murkomen na rugacoka rugakorwo na PS witagwo Raymond Omoro wa Gunsi ndakinyia hau hari undu Mheshimiwa Ikonya auga na niĩ nĩ ndĩrona gatonye onani tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa tũrathiĩ na mbere especially atongoria arĩa tũraria rũthiomi rũrũ na kũrĩ mũtongoria nyendete no hetwo gĩtĩo nĩ kĩrĩma gĩothe gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua he maũndũ mangĩ tũngĩaria makorwo handũ ha gũtũnyitithania na objective ĩrĩa nene tũrĩ nayo arĩ objective ĩmwe nene ya kĩrĩma rĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ matua mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto one term no rĩu tũngĩ concentrate na tũmaũndũ tũngĩ tũkanjĩrĩria kuonania katurarwa haro citũ cia kĩmũciĩ mũingĩ-inĩ kana national rĩ no tũtere ngori itũ na ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa haro yo ya ũndũ ũcio wa Rigathĩ akĩra mũndũ gwĩtwo Kang'ata ena kĩherehere na we na niĩ nĩ ũĩ ona mũndũ gwĩtwo Kang'ata angĩũka microphone-inĩ mũgambo wake ndũngĩrwo nĩ kĩherehere nĩ tondũ mwari wake ũkoragwo wĩ no mũgambo wa Kang'ata wa microphone na wanja wa microphone tofauti no haria hothe athie na microphone ri haria hothe ona microphone mugambo ni ucenjagia koguo twitikanĩria ati Kang'ata ndari kiherehere na uhoro ucio riu ni ukwagirirwo ni gukirorwo tondu angikorwo ningi na mahitia ri gutiri utari wahitia na tuga mahitia ni gucokera na muthuri ni gucokanĩrĩria nyumba yake na ni twika micemanio yo tuku ni tondu nyumba nini eciragwo utuku koguo ni tutige iguikanĩria miarie hana uguo ni undu wa maundu macio wa muico ndikie na kuga atiriri thigari ici ngiri ĩmwe gatonye wa mbere no cienderia andu guoya no ni njiguaga aikari a Orokarau matiri magura guoya na ni moe guikaria kura riu formula ĩrĩa magakihuthira rucio niyo tofauti na no ndimere atiriri tene ungionire ngari ya borithi either ni kirori kana ni ngari ĩno ĩngĩ andu ni kũra moraga no riu ni mathia kũmoria karĩ kitweka riu ni maumiraga koguo aya a Orokarau ni kumera atiriri acio ni brothers na sisters mwatumirwo mahuthire yuria kwagiriire ningi uru kuringana na ABC ri no kuingira na thimu kuria polling station kuria uraikiria kura ati wi rekodi waikiria ukura iyo ni rakanirio ni IBC no gukorwo wi na thimu ti mahitia uru no gutabania uguo koguo rekei tugakorwo twi maitho na tuhuthire thimu citu kuonania kana kuri undu borithi ici mangika mugaru no ria kwagiriire na tondu social media kiri kuo ri ni tukona mathiete gwika atia ni tumahuthirei ati moka gutwehereria gun ithui tuthie tuikie kura na njira ria igwete turugamirirwo wega ona mahota handu ha ngari icio cikare indo tondu ni marori maingi magoka magatukua aria mekuraihu na polling station magatukinyia magacoka magatucokia aria maturuta handu ha gwitinda tukihuthira mbeca nyingi na nduthiri no moke tondu ngari kiri kuo na ni irekereirio kikari kiria gitangĩtukua no water cannon tondu no gituthie gitugaruruke no marori maya no tukimahuthire uria kwagiriire Mariamu fata ni mundu agakirekodi uria kuhana no ndinama muikari wa Orokarau ni agutua itu uria kwagiriire na ndimacokerie ngatho tondu tiga ni gukorio o enyewe matirari no horo na agikorwo kuri andu maikara wega ihinda riu ni andu a Orokarau na ni maikarite wega kibeca kimuturire mundu akureire indo cia nyumba itiganite ndienda gucigweta tondu kambini ni thiru no mundu kwindo ngiheo wiguo nawe na ni manituretereire thirikari ino yuke na ike maundu maya no wanyita no itua ria mundu ri ritingicenjio ni kiria wa muhe tondu maita maingi gikuyu kiauga ni hinya muno gicenjie tareke tuthie actually twehere horo nguni riu tondu na anese na kaundu ragweta tweherete ndirenda tuthiete ni undu wa matha kiuria kirenda gukuria Mheshimiwa Mutonya ni horo wa miario na raritio ni Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ino ya kwira Kang'ata kiherehere Kang'ata na Gachagua ni arata andu moyaine manacemania kundu kuingi ni andu mundu o mundu ethimo ya uri ungi korwo Kang'ata hinya arendaga kana Gachagua ni arendaga kwariria Kang'ata no amwaririe na njira nyingi no amutumire murata direciria no muhaka oke muingi-ini kwaria uguo unless he thina na ni kiondoria
in your view mung'ethaniro uyu ni win the matura go United Alternative Government, of course the mwananchi dikirengira haha ni United ona aya moigaga ni United Alternative Government andu aya me hamwe kiavio kana hihi no kwaria maragia uhoro wa willingness wendi wa kunyitana miario no igioka gutaurwo no tuge no emocie uhoteku wa ngwataniro ya United Alternative Government na Linda Mwananchi to Linda Mwananchi no mega no manyitanira mung'ethaniro fatane ati makoro maragithie njira imwe miario no yuke twike riu ni athararia kiundu giki giothe kia ngwataniro. Yes, wa mbere nyambe njuge mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni acokerire na kihera o mbere ya kiria muingi-ini uhoro wa miario iria aririe wigie Irungu Kang'ata na rectify na kiuga wega ati uguo tiguo angiendire uhoro ucio ume ni kuma umire na njira njuru Ndera TV-ini wekiri endaga kuuga ni ati mwathie kuria mwena wa Karau thirikari ni kuhuthira kanya kau kurehe ngui na ngahiha irehe nginya njuragano undu ungicungiriria nginya IEBC yende gukanja githurano kiu na IEBC ni yakoretwo yeyaria ne kauga gikorwo he gitumi kingituma makorwo magikanja githurano gia Karau ni kungikorwo kwina ngahiha kana kwina ngui iria cingikika kana Mheshimiwa Gachagua nio kwaria muno ni atwira maingene muruto wa literature nio kwaria muno urenda kunjira miario ya mbere yari mistake tondu nowe weyugire nowe wokire ku rectify na kiuga atiriri baratha turoraga beyond maundu macio mothe between the lines. Yes na ngenda kuga atiriri Gatonye owe mwaria wa uhoro ucio tondu awaritio king'ang'a-ini ri okire uthondekera o king'ang'a-ini na kiuga yari mistake na kiuga gitumi kiria giatumite na marakara maria matumite akorwo akiaria rita ria mbere ri mari gukorwo ati maundu macio macokire magikika Nyandarua ani mekikire tukuri yari mistake kiuria kiria riroria cost thogora wa mistake ino ugikorwo tondu andu amwe no mecirie yari mistake kiria wagwetete mbere nikio waigite kiria nikio kiari ngoro no kone kuona wona kiundu ni giguthuka thogora wa mistake ino ugikorwo hana atia. Very true. Riu tungihera riu maundu-ini macio mothe riu tuke riu uhoro wa United Opposition kana Kang'ata agithaka mubira wake thiini wa opposition ena namba thiini wa gikundi kia Linda Mwananchi na ithu aria twi DCP na twina tunyitanite na DAP na Wiper no rindi tukaruta murugamo witu ri nita hena ngucanio gatagati ka Linda Mwananchi na mwaho wa DCP na DAP na Wiper uria rindi turutite mugambo witu uririkane atiriri Gatonye hatiri kura mundu gwitwo Kang'ata arongerera iguru wa iria tucokaniriirie kirima-ini twambe tuiguithanie hau na hatiri handu turacindana kana Rigathi wa Gachagua maracindana na Irungu Kang'ata no Irungu Kang'ata no akorwo na itemi ria gucokaniriria andu tuhote gukorwo tukiaria na mugambo umwe uririkanie ithuothe ground yothe ni turetikania atiriri itanya ritu ni rimwe no side shows cia kuga ati no uke na mwahoge na ndirenda kunyitithania mĩario ya Kang'ata na mĩario iria yakoretwo yario ni ndinde mbere twetereire ithuothe ati ni uguka no heane murugamo wa ikara neutral nake Kang'ata twetereire oke auge undu amba auga ni ndetikira tutire UDA no ndire mwena uyu ungi muri ndirenda gwamba guthie mwena uyu wa Linda Mwananchi so igoke kahana tari ngucanio so the nani Kang'ata guko Linda Mwananchi ado ka DCP I would think ndirenda gukunyita wega ta muteti uguo niguo ingiciria ndiciria atiriri aroka kugayukania makiria haria Jubilee yakorwo yatugia ikigerio kugayukania uririkane Jubilee ya mugia naki ndemwe kugayukania ki wendia kianyu nake ucio akiendie giake inyuothe ni mwaria na gutari mundu garugirira haria Kang'ata aroka kuongerera ri aroka kuongerera ngayukanio ya kirima iria already turageria kuhonia gatagati gaitu na Jubilee uririkane maita maria mothe mwena wa Karau kuregia ciuria o kahora mheshimiwa so mundu wothe utari thiini wa DCP ni mugayukania na wi thiini wa kirima
Yes, niko gayukania uragayukania. You see, turaiga atiriri. Gatonye njitikiria koro we moderate wika. Andu aya angi othe ni kimenda chorus. Na ndio ni a Jubilee na kina thina nao. Na ni ndamakirira na ni magia kutigana na kingi. Reke mutonya reke. Reke ndikie point yakwa. Ndiraiga atiriri. Thina uria ungikorwo wi gatagati ka Rigathi wa Gachagua na Kang'ata ri ni kuona Kang'ata tangikorwo akienda guka kugayukania andu already mena direction, andu already mena kioneki, na andu already maramenya ni atia marenda ku achieve mwaka wa 2027. Na tondu already andu othe ni tuiguithanirie ino ni njira iria tungienda kugera ri mundu ungi wothe ungikorwo akienda kugera mugaru na raini iyo na ndakunyitithania ndakwira atiriri ino noyo haro iria twakorwo tukirwa haro ya heho na kema kia Jubilee ino noyo haro iria turageria kwira mwanake witu Ndindi Nyoro atiriri tiga kugera raini no angikorwo twi hamwe twire twi hamwe ongoro tutire hamwe ri githie mwena uria ungi wa mung'ethaniro ino njira ya guikaraga gatagati-ini ta mai meru tuini nduramenya kana wi muhio kana wi muhorori niyo Gachagua ara call out niyo Gachagua aranirira akamwira atiriri tiguo kwagiriire tondu wathie kugeria kurehe ngayukanio kuri andu already metwiriire matua wathie kugeria gutuonithia urenda gutu supportira candidate we utoi kundu gwikitwo campaign mieri 3 na ndiro wakinya no turio hau ri nera rectify araiga atiriri tutire na thina na Kang'ata na uria mieri ino iraumire ri tiga kugeria so kegoria kioria if the cost is the same na itanya ni kweheria President William Ruto na itanya ni gukorwo na muhuraniri wa karao oimete thini wa mung'ethaniro no of course Kang'ata marathia matire na mundu barugamite hinde mwananchi mundu ra mangirathire hihi ukihe benefit ni mundu wake makia DCP so na njira atonyereke go rectify ugwire atiriri Jubilee na candidate kiama kia People's Renaissance Movement PM kina candidate kiama kia DCP kina candidate kiama kia PLP kina candidate kuna candidate agi anana a opposition so tutigira menye magu so new DCP mutikwenda gwikirwo ithuĩ turagitagira mutirenda ku support ne mundu wa kiama kingi turagitagira territory itu uhotani twinaguo turoya to deliver opposition koguo atiri undu ungi iguru wa uria turekana so mutirenda magirokire koguo na njira nguhi mutirenda support ya mundu ungi at all anywhere tutirenda guteithio ku lose focus ya handu ya matanya twinamo already na mandu tungikorwo tukinyiranirie kio kia muthia waiga mundu wothe utari DCP kirima-ini ni mugayukania niguo waiga yes so Uhuru Kenyatta mugayukania namba 1 ni mugayukania number 1 tareke ngwire undu mwe gatonye tukiaririria riu issue yo tondu no mutongoria wake makia Jubilee so ni kugona ke mutira onake mutikwenda handu eguka kutwika no munyitane kana no mu collaborate no waria na miario ya utiganu wa Uhuru Kenyatta na Kang'ata uriku akiri uriku kai muraiga Kang'ata kamari arakenia wa Jubilee kai muraiga Kang'ata no atwirwo na ruthanju ruru rutangitwira Uhuru Kenyatta watwira mundu wothe utari DCP Mount Kenya ni mugayukania ndakwira so Uhuru Kenyatta no niwe mugayukania number 1 turauga atiriri gatonye na nikio kiuria kiria uraiga ona turoka kwaririria how united is opposition agreed na no agikorwo ni turathie twi kindu kimwe ri umuthi uyu ni turetekaniria atiriri nigetha andu ikamba-ini moke metha-ini maroka na kiama kia Wiper nigetha tuthi twita kindu kimwe thini wa ruriri na thina uria twari naguo muno nginya tugioka githurano gia 2022 ni guthie giikaro-ini kana metha-ini ya isiriro tutari na kiama gitu tukaiguithania atiriri kiama kiria ki mbere na kiria kironeka gikiaririria muikari wa Mount Kenya ri ni kiama kia DCP sawa ni tucokanirire hau sawa andu a Mount Kenya matue matua magatoya atongoria ega na makahota kuona na nikio ndakuria atiriri yo na hau tutitrakararia nikio ndakuria atiriri so Uhuru Kenyatta ri mutongoria wa kiama kia Jubilee ri we muramuigirira ha ithabu-ini riu ati mundu wothe no muhaka korwe thini wa DCP tirita rimwe gatonye tukite guku na tukauga atiriri gutiri undu ungi tukenia twita ruriri ta hindi iria tukuona atongoria aitu a ruriri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta magicokanirira makinyitana na makiaria na mwario mwe na hau niho tungienda gukorwo no ni tuya atiriri gatonye na tukigirwa kwaria mugambo umwe ni kwikira DCP ni uma tiga
sawa nä kanonania kieria aria ndagä ka ikå ndä må kirä nä kå ritå hire reke twambe tå thiä nä niä ndä raria gatonye na nä kä ndakåria må gambo mwaka mwandera ndagä ka ithatå må kä ngayania kwaria må gambo mwe no må haka tå korwo twä DCP kwa må hiano ndäiga atä rä rä gatonye reke hå thä re ciugo ciakwa ndäiga atä rä rä nä getha tå korwo tå kä twarana metha-inä ä no itå tå raiga twä na kura milioni 8 tå tingä thiä na milioni 8 tå kiugaga atä 500,000 ciroka na PLP milioni 1 ciroka na Jubilee DCP iroka na milioni 4 agakiama kä rä kå kä ngä DP na ciama iria ingä twä ciama nyingä må no na gå kå kä rä main ona PNU ciäkona no cirathiä na mbere no ti å guo tå rauga ndäiga atä rä rä nä getha tå hote gå thiä na tå korwo tå kä aria na mwario mwe rä tå rabatara gå korwo ithuothe tå kä menya atä njä ra ä rä a tå ragera tå rathiä njä ra ä mwe nä getha hage ngayå kano rä nä getha hage ngayå kano tä kä ra tu gå thikä rä ria wathikä rä ria nä å kå nyita harä a nä getha hage ngayå kano na kwage gå korwo atä twä na mä ahå ä rä ä rathiä rä no må haka atongoria ayothe metä kä re gå cokanä rä ra na manyitanä re na marie na mugambo umwe no tutiurirwo ni uma wohoro atiriri ati kwina atongoria methiini wa kiama kia Jubilee marageria kugayukania aria maratumire nginya kuria mwena wa Karau tukorwo tutakwaria na mugambo umwe ukiaria uhoro wa deputy party leader mundu ta Jeremia Kionire mĩario ĩrĩa yothe akoragwo akĩaria ndikoragwo ya kuhura thirikari ikoragwo ya kuhura mutongoria wa kiama gitu kia DCP ukiaria uhoro wa Kang'ata kiria kiratumaga ona aende kugiriririo guthie kuu ri ni tondu ndareyarĩtie akauga atiriri twathi guteithĩrĩria candidate witu no ni angiraheanire gitumi thikĩrĩria sawa ketho tutibia nini na njira ya kuga ati Linda Mwananchi ire ni opposition ri ni arehe ngui ni arehe ngahi reke tuthie break no maundu macio othe maria manajokia o kiuria-ini kimwe mung'ethaniro ni United na ngiguthikiriria ndiraigua mung'ethaniro utari hamwe mung'ethaniro utanyitanite actually nginya ngakinya hamwe gatonye ndungeyuria atiriri tondu korwo twi hamwe gatonye ri by election ya turema ya Karau gukorwo tukinyitana twathi ciama inyanya koguo mung'ethaniro ona ngakinya ndungambia kweyuria atiriri mwe serious bio mukiuga ati murenda gutwa President William Ruto one term no kinya ndo yuria kiuria kiu angikorwo riu nginya mbara ici nĩ irathi na mbere na gwĩthegea nao wahome moigaga akoti presidential candidate wa no one else gona ngarari nyingĩ nĩ wahome ugaga no aya no akiriuga aya reke tũtithie tũgĩũka kĩũria gĩkĩ kĩrĩkũ tũrathiĩ na mbere nakĩo na ndiĩ kana tũkũgĩa mahinda to no ngwenda twarie ũhoro wa riboti ĩno ĩroiga atĩ hena ũhoteku wa gĩkĩro kĩa 84% atĩ Kenya yahota na korona ngũĩ cia mahinda-inĩ ma gĩthurano hihi ihinda-inĩ rĩa gĩthurano kana thutha ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM ketũcokererie thaa ithatũ na ndagĩka 35 mathaa ukimenyithio nĩ I&M Bank mahali uko tuko mbeca iria nini uhonokagia na makinya maria ukinyokagia biacara-inĩ nĩmo magũteithagĩrĩria kũhingia iroto na cioneki ciaku nĩkĩo bank account ya I&M Bank ĩtakoragwo na charges rĩrĩa ũgũtũma mbeca kuma bengi nginya M-Pesa ona kana Airtel money transfer ningĩ no transact rũhonge-inĩ o ruothe guothe bũrũri-inĩ ũkĩhũthĩra I&M Bank app mahali uko tuko I&M Bank on your side regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kulukiro niandeko Ngoro noyo nemerekia Kameme nagetata kia wegai Kameme ye kameme Kameme mikayo kambuinge Oya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM reke tũcoke thĩinĩ wa marathano tũtacokete o rĩngĩ we ũrenda gũthomera kothi cia ũrigitani ndĩrakwĩra ũhoro wa college ĩkoretwo ĩgĩthomithania kothi ici we wĩigua rĩtana rĩaku na kĩoneki gĩaku nĩ maũndũ maya ma ũndagĩtarĩ maũndũ ma ũrigitani college ĩno ĩtagwo Pre-Tata College ĩno nĩ college ĩrathomithania wega na mena indo iria ciothe irabatarania ũririkana kothi ici nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna mathomo ma kĩrathi na mathomo ma practical nĩgetha ũkĩgĩa practical experience maũndũ
maundu ma uhigirirwa wa kuruta wira ucio koguo makanyitanira na thibitari na mono ni mayukitio ni ruhonge rwitagwo Nursing Council of Kenya wenda guthomera kothi ya nursing guku ni guthoma na ici ciothe ni kothi either diploma kana certificate no coke uthome kothi ya mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology kothi ici ni nyingi na irathi ciao itikoragwo na uingi gaka ni kaundu ga bata na maigaga irathi itari na uingi nigetha makorwo mena kanya ka arutwo gukorwo makiheo attention ya hakuhi ni arimu gwa gukoma kuri kuo na marhi ni mabacirire koguo morutwo wa kuraya ndakamake na no macerere Thika campus nyumba itagwo Gateway Plaza gorofa ya gatatu kana uhure thimu na ndirakwira uhure thimu tondu ni hindi mena woyani munene muno wa mweri wa September namba yao ni 0728 316 317 316 haya ketucoke na tuikara ndeto-ini ino tuke hariwe mheshimiwa mwitho mabũrũri yes mũng'ethanĩro na nĩ twakĩigua mũtonya mũng'ethanĩro wĩ united aya nĩ andũ manyitanĩire ona eheria gatagatĩ ka alternative metagate United Alternative Government ona eheria ngwatanĩro cio na Linda Mwananchi ona kũu thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũcio wa Alternative Government ndĩmanyitanĩte kweri reke tuge atiriri na ngwenda kwira mutonya uma aikaranagia naguo uria aigua ni akwenda awende igua ndekwenda atige ndimwire undu umwe ndeto ici cioka tondu ndeto ni ciario ciera mundu gwitwo Kang'ata atige kiherehere iho ndeto ici ciothe iraimira twambe tuyurie atiriri thiini wa kirima kio gika tutathiite kwariria na mundu ungi ona umwe ni tunyitanite twambe tuyurie kiuria kiu na tunyitanagira ha at what point ni hatunyitanagira yambe njuge atiriri gwariria mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na wendo munene mo na ndimwire ndeto ciama tondu ndeto ciama ndi njaga ndimwire atiriri riria riothe gukorwo agitongoria kiama kia DCP na gutongoria ukirima-ini he maundu maigana ona abatie kuririkana taru ndu wa miario yo arithie egie Kang'ata ni agirwo ni guthoma ibuku ritagwo 48 rules of power and ndai kwira horo wario rule number 4 yugaga always speak less than necessary tondu ngicoka refer to rule number 3 yugaga conceal the intention oria raria muno no gwe exposaga no exposaga nginya maundu mategubatie gukorwo makimenyeka ni kuri ndeto cia thingira na ni kuri ndeto cia kwaririo na gukunja na kugo for posterity ni ndu wa rucio no ke Rigathi ni mwega na kwaria na ki but ndungijira ati haha aritie ate kuririkana is a politician ate acoke oke ahere already kiugo ni kiumire na kiugo kia naima ni takahiyo ni taruhiyo ruthiara rukagereka na rutingicoka rugucoka rwina thakame nitwanyitana nikuguo gwathire gukigea nginya andu magurara na gukihana uguo tuke tuyurie atiriri gatonye tuigaga tunyitane twike atia tugaga tunyitane turute president William Samoei Ruto atuike one term tutinyitanaga gwetha MCA ndibanyita tutinyitanaga tutiugaga tunyitane ciama ciothe tuke twethe mubunge tunyitanaga nigetha tuthie turute wira umwe uria tugaga twa kunyitana nitukahovanirio kiuria ni atiriri ka kunyitana ine kwina andu mena agenda ingi hau twambe turirikane undu umwe Rigathi wa Gachagua agiuka gutuika mutongoria wa kiama kia DCP na gukorwo mwena wa opposition ithuĩ turi andu akirema ni twaimite thirikari-ini actually twamutigite kuo we no okire agikatia agitukora na andu makigea na tha ni kuona uria thinikanio amakimuyukia agiuka na kiambia kumaragiriria na makimwenda muno ni gukorwo he maundu aigaga andu matangihota kuga no wanyita na ngirora no thuthurie ngoro-ini cia andu akirima mamwendeire gukorwo ni igaga uguo no ringi hihi angenda utongoria guo mwenyewe no mecirio ndungi no meyurie tiganu wa kuria maimite na ku mangikorwo kimera muthie utiganu njiko uri uriku nduga atiri Rigathi wa Gachagua niki kiratuma makio ni Kang'ata niki gitumaga arie ndeto cia ndende ciario akamaka we must tell him the truth eheria interest cia ukimpini utiga kumuria ta njohi no wanyita watiga kumuria oke turute wira uria turenda kuruta wa kweheria mundu gwitwo William Samoei Ruto ukimpini ni andu maheanaga no wanyita ni nyonaga ni korwo na thina na mundu wothe ungihana ta ngiukira na hana ta njuka riri level ya decision making akorwo ni arithia metha-ini iria we arithiaga endaga riri atukuwe ithuothe akorwo riu atirendaga na ithuĩ turi ithuothe but the thing is we must allow andu atongoria othe tondu othe turoka twike undu umwe ithuothe tutiroka kurwa tuka gwitikaniria gwika undu umwe uhoro wa giti kia governor na cia MP na kindaki andu ni maka decide turiga as long as ciama iria twina cio Mount Kenya tutikiuraga ciama tutiikora ciama ciothe as long as intention ni imwe
ya kweheria mundu gwitwo Ruto. That is where we meet. Maundu ma mange mothe ici cingiri hidden guns. Okay. Ciama-inĩ ici kuthwe wetha gĩtĩ kĩa MCA na kĩ. That was my point. No okay, tareke nĩ makũnyitana nĩ ũndũ wa itanya rĩu waiga rĩa kweheria president. Tũkwaga kũnyitana gwĩkorwo rĩrĩ. Ithuĩ tũtirĩ na itanya rĩmwe. Lubanyita. No tũkorwo ithuĩ already warora nĩ ũrona kahe ona itanya rĩu ithuĩ twĩragia ithuĩ twĩna itanya rĩmwe rĩa kweheria mũndũ ũrĩkũ. No rĩu atongoria nĩ moka marehe rĩrĩ interest yao, personal interest ciao, kingship na maundu mau mothe. Ndwanyita koguo ndaiga atiriri na nä ndaigire githurano kia rita riri nä tofauti na ithurano iria ingĩ ciothe twanakorwo tondũ githurano kia rita riri andũ nĩo mareka ũrĩa marenda ti ũrĩa marerwo nĩ atongoria. Tondũ tene tũtũrĩte twĩrĩtwo tũgere njĩra ĩno, thikũ ici nĩ atongoria marerwo nĩ andũ twaga kũgera ĩno tũtiĩkinya. Ndwanyita koguo ithuĩ twambe tũmenye ithuĩ tondũ atongoria megũka haha marũe mena interest ciao. Gũtirĩ ũndũ wonete thikatonyereke andũ maime thirikari-inĩ. Ndũmbia ma sector na gũtirĩ ũndũ wonete ciaca-inĩ. Andũ nĩ megũka na ibeti. Na ndirakwĩra reke ngwĩre tondũ ndĩ na experience. No andũ arĩa marabomu cia matha ici. No andũ acio meikarĩte kũu makĩingataga andũ arĩa angĩ makĩonaga ta andũ arĩa angĩ matarĩ andũ atĩ nĩo right ciama-inĩ fulani. Andũ arĩa makaima thirikari-inĩ magoka marĩa mameherie meroragĩre ũhoro. Acio rĩrĩ ndakwĩra. Andũ ndakwĩra rĩu ndeto cia no nacio officials acio na andũ makinyagĩra kĩama-inĩ atĩ nĩ kĩao. Na tondũ mena tigiti ũcio no nginya magathurwo. Let me tell you something. Makancitwo nĩ andũ magoka thutha wao. Magoka kĩbeti na ũhoro ũcio thire. Thank you. Are we united? Yeah, nyanjĩrĩrie na mĩario mũheshimiwa Ikonya ario ũhoro wayo. Atĩ kĩthurano gĩkĩ twerekeire gĩa 2027 Tirigathi watwĩrire tukaruta Ruto. So kwa kumete ko. Tirigathi wokire akĩra andũ nĩ tukaruta Ruto. Andũ already nĩ matuĩte itua nĩ tukaruta Ruto. No mayũkĩtie Rigathi kinya ũmũthĩ ona mamwendete nĩ tondũ nĩ anyitaga mbaru objective yao ya gũkaumagaria Ruto angĩkorwo nĩ akainũka. Na nĩ wega kuga angĩkorwo nĩ akainũka. Ndaiga angĩkorwo nĩ akainũka nĩ tondũ wake atongoria arĩa twĩ nao matongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua, Matiang'i, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na rĩu Sifuna nĩ agĩũkĩte nĩ tondũ kũrĩ arĩa atongoretie nĩ determining factor kana nĩ akainũka kana ndakainũka. Tondũ mena mĩrũgamo mĩrũrũ o mũndũ na ndũkerwo Gachagua ndarĩ na mũrũgamo wake, ndũkerwo Kalonzo ndarĩ na mũrũgamo wake, Matiang'i kana Sifuna. No ũndũ ũrĩa wĩho rĩ resolve ya one term rĩ ĩna andũ ti atongoria acio mena kura inya maikĩtie nyingĩ mũno. Na nĩo maramera atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga ũrĩa tũrathiĩ ta rĩu kĩrĩma rĩ kĩrĩma it doesn't matter for them no gatuĩka MCA no gatuĩka mũmbunge. Na nĩkĩo ũraigua mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ararũa KDCP akĩhũra kĩama gĩtagwo Jubilee. No angĩkorwo bũrũri mũgima nĩ ũhetwo democracy ya ciama rĩ democracy ĩyo yagĩrĩirwo no nĩ gũkorwo ona yekĩonekana kĩrĩma-inĩ. Angĩkorwo bũrũri mũgima kwĩna democracy atĩ no gũkorwo na wĩyathi wa ciama. O ũguo Karaũ kũrathire na nĩ ndĩrakenio nĩ Karaũ ũrĩa kũrahanaga atĩ kũrarĩ na ciama makĩria ma 8 iria ciĩkuo na nĩ igakorwo irebe-inĩ rũciũ. O ũguo noguo gũgakorwo mwaka ũkĩte democracy ya kũhe ciama wĩyathi. Mũndũ ũngĩigua ndũnaiganĩra na DCP na nĩ woronekete karĩ we wĩna ugerĩ thiĩ ũgerie kana andũ nĩ megũkũigua. Ũngĩiguĩka rĩ ũmũthĩ ũyũ kũrũria rĩ nĩ mũ independent. Na no wega njĩre mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya atĩrĩrĩ the former governor wa kũndũ ũgwĩtwo Nyĩrĩ na nĩ brother ya Rigathi ũgwĩtwo Nderitu Gachagua athire against the wave ya TNA 2013 akĩingĩra na GNU. His own brother nĩ gwekire. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndũngĩgiria andũ meke ũrĩa marenda. Na nĩ araugire wega mũno siasa nĩ roko. Let local politics play ĩkorwo ĩhana ũguo. As long as objective itũ nĩ gũkorwo tũkiumagaria mũndũ fulani rĩ angĩkorwo objective ya bũrũri mũgima nĩ tũkũmĩkinyanĩria ta kĩama rĩ siasa cia gwitũ no tũgũthura MCA tũtigĩre tũtue itua rĩu. Siasa cia gwitũ no tũgũthura mũmbunge rĩ tũtigĩre tũtue itua rĩu. Ĩyo nĩyo democracy. No ndũgatwĩre atĩrĩrĩ no mwaka tũgere raini ĩno atĩ no mwaka ngũhũrĩre thimũ nĩguo nyone kana nĩ ngũkinya Karaũ.
to muhaka mutongoria wothe ena wiathi as long as ni araigua ena kindu angitwara orkarauri onacio marathiite matirahuraga thimu whether ni amwena wa thirikari kana ni amwena wa DCP ori orathia ni arathiaga ate kuhura thimu no tutigakinye handu ati turikaga uria twathwo ni mundu gi siasa na tonyo wa muico ngwire atiriri na niguo nduria ungiuka wi mukari muno ungiikarira andu a Murang'a muno wi rigathiri niki kingihanika aiko ndurenda kuigua ndindiri na ndurenda kuigua Kang'ata yaria nao ikungikorwo ni mendetwo kwao kungithia atia mwena wa Murang'a koguo no tukinyanire tukorwo na Matifa movement na mundu wetagwo Kibaki atia ni Kibaki na ari angi ni Matifa no tukinyanire tondu ni guikarire mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na imite kaunti ya Kiambu na kiabange Kiambu na atongoria Kiambu marie na mugambo wao koguo objective iria nene muno ni kunyitithania kaunti ciothe angikorwo niwe mutongoria kwa ihinda riri wira munene ni kunyitithania kura icio cikorwo ci 100% igithie handu hamwe kuruta wira fulani. Okay, kituke tulikie baratha ndira kurikia nayo wakiri no ona itokete how Vegia Stanbic Bank originera kunyitirira nerenda uthereme ayanda ndora makoma gikungwira kio giaku ni makoma gikungwira itacokerero tacokagia rire itacokia inini kana rire itacokia inene akiri ona aria nene na aria mareka maundu manene ni sawa no mundu uranyitirwo na njira nene muno tondu ni arabatara uteithio na ni arabatara kunyitirwo ni arabatara gutirithio ni mundu wa tumatacokia na tumakinyoro tunini kundu kuria kungi makinya macio manini no moke mairwo na moneke kama tari kiene no kuria vegi-ini ino ya Stanbic Bank ni uranyitirwo na njira nene muno koguo gikomo te thavari ya biashara na itanya riaku for sure mundu wothe akioyaga thavari nigetha akinye nigetha ukinyanire biashara-ini yaku ni unabatara murata na muruno uria mugutwarana nake kundu ti kungi ukuingira kuria gwa vegi ya Stanbic Bank. Haya ndenda tukinyete tu yothe yakane tunyitanite for sure aga netwa establish tutinyitanite aga kuri ona thina ni kanenda tuthi hari icio engi yakire no migwete uthiite hari one getha ndike na mheshimiwa Mutonya horo-ini ucio ngerera hajugi atiriri ndakenio ni baratha muno muthenya wa muthi maundu maria ndaigua magicokanirio haha ri ingira moigire guku wiki 3-4 irathirite ri kurarehaga uhoro muritu muno no ni wega muno nituthiete wega na ndamenya tuguthie tu improve ite issue ne Kang'ata ngithie kurikiriria na issue ya Mount Kenya na kingpinship ino kikonya gutarageria ri Kang'ata taruko ne Uhuru wa Kenyatta uraugire ni eguthie gwika campaign kuri orokara uri agirakenereirwo muno ona agirathia gwikira candidate wa DCP the issue ne Kang'ata na ona tiale agia alinda mwananchi ne issue ne Kang'ata na no nyongere juge ne issue ne Kang'ata na Dede Nyoro those two people tondu acio nio alia ruturarora gutaru mwena wa Mount Kenya na rurire lo itwa gikuyu acio ni ciana imwe iria turarora tukone anime agutwara gikiro kingi kahinda kangi karoka na Kang'ata ni aheirwo warning kumote ni akiamba akirwo atiri waga kuingira kiama giki giakwa kana gitu ni ngukuigirira mundu haha witagwo Irungu wa Mai ndi kana kihe warning yo wega muno akirwo either ndakuhe kahinda kanini muno igire akondo kuingira ni ngagwikira candidate akuru arugame nawe guku ki kogo na tukiragiriria horo United Opposition re already twambiria kuheanira mikane yo na in fact na koro Kang'ata arathire Karau ona ni bahati arahurirwo Nyahururu ko arathire Karau gwikira candidate wa Jubilee campaign tu atiga wa DCP wa Jubilee no agirahurirwo naku na agirahurirwo harobange ya kuhurwo. So let mathematics ici Mutonya na to explain that hani hari ndiugite o ndaugire ndaigua mrega twakacagua kiuga ati ni atumite John nyotwathiire Kang'ata atiriri ati ndugathie Karau ni gukorwo na issue ya ni wahota kuhurwo ni borithi nake na akiuga atiriri ati Irungu Kang'ata kuigwa message iyo nirio rigatho agacagua athire public but the message iri athire nayo public ona ti atumite nyoto nayo kuri Kang'ata it was two different things okay koguo issue no yothe ni kuonania atiriri hari mundu umwe urenda gukorwo niwe uratukua hari reverend uretagwo Joya njiraga atiriri tene muno ciana iria cietagwo the sons of Abe cietagwo sons of who ciogire ciheo Holy Spirit in wholesale nigatha cimwe ciendagia Holy Spirit in retail no anjite atroiga hari mundu urenda gutukua ithuothe ta Holy Spirit yo
Riu athiaga twendia in wholesale, and that will not happen. Okay. Issue ya kana nige mekunyitana kama tikunyitana, can guarantee you united opposition, as it is, nikiwetagwo united opposition. It is a united opposition. It is not going to kunyitana athe candidate ni undu wa in fights issue urona cia uko na interest ici ungimathikiria othe hamwe tondu ni mathikagirira one by one makoragwo o ri urataragiria gakotonye muthenya maratwira one thing utuku makoragwo makiuga a different thing to ni hakoragwo mundu umwe kana eri ma decide ni uyu na ithu nikio na ithu twa decide akiri umwe ukoragwo we umwe wale makona headline we headliner precisely twanyite tukiuga atire bana gatonye there is that issue ya no I decide it is your candidate. We also decide it is our candidate. Na tukauga atire ithu na tukathi niona nie mwenyewe na ngathie the next level ya kuga atire if it is not mine, it is not any other. Todrere so still tulio hau ona tukigoro wako kunyitana then munagamo tocio waku niguo fuel ya njatukano. Fair enough. I'm not one of those marakarathi haria manyitana. Okay. That's not in my opinion on who I'll vote. Anybody has an opinion on who they'll vote. Kogo iyo ni opinion ya mundu mundu. No issue ni hao kunyitana as leaders yet mambo na here candidate umwe. So rega matikanyitana ato. So trekakiri tuirie kiria kinjega tonye. Yes. Oro andu kuga ate Jubilee ni yakuire, DCP ni yakuire, kiama fulani ni yakuire kana o whatever pati juga ni yakuire. Nikiuria tufati kuuria atiriri. Kiama nikio turari horo wakio uriukio wa kiama kana ni uriukio wa resolve itu ya kweheria Ruto. Okay. Because that maudu mere tofauti to urugo. Ati horo wa kweheria Ruto ti wa kiama kia Jubilee kana kia DCP kana kia ki is a collective kiria ena subsidiary ito ithuothe. Okay. Oro wa strength ya ciama icio ni kurutwo waira wa strengthen ciama ni ende ciama officials ya ciama. Koguo tombe tuhera tunyitane haha iguru coke turirikane undu umwe unity ya andu aya ni ndaje kwira maita maingi muno ikaimana na mundu umwe witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ngirona andu aya othe ni mohithanitio ni kindu kimwe andu othe mohithanitio ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Matiang'i ari minister wake, Wamarwa ari minister wake, anatembea umukinyitie hau akinyite ongera andu aria othe amuturi ari speaker wake andu acio othe koguo no kuria mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atigirire andu aya ni amaikaria thi tondu ari reke ngwire undu umwe ugima thiini wa siasa ni kindu kimwe gifata muno political maturity ni kionaga decisions igia cia mikagwo ni andu ta Micuki na Njenga wa Karume maundu mangi maigaga ni maundu makwa monete kuraihu muno na tuonaga nginya umuthi uyu uyu ni gubatara muthuri ukuhota guikaria andu aya thi nigetha meherie interests ciao macio of personal interest for the betterment of all of us tondu ni te undu mundu ndiyuragia tondu tuyurie tere uthi he mutonya na ujokerie ngatho gatonya ni gukorwo ndirama distract na mario ndu na point yo maria ngora andu mathie mekiuria tiriri ati mweri 11 next year August maya ngai mu imagine Ruto president rĩngĩ. Okay turekerie mwacu mutonya na thengio muno gatonya na ngopo no ni makoya gitio ta kiria ndamahe gia kwaria matako distractwo ni mundu ndiga atiriri gatonye na ndamathikiriria othe na o mundu ni auma na kaundu kanini ka element kanini ka political banter. Political banter ni kaigo karia wikagia tari gucinura tari guikiria mundu no gacoka gaka thiururuka na maundu na ciugo ingi nyingi ciina sama gutire mundu utarenda kuga ati Gachagua ndagatwire Gachagua ndageke ndirenda kumera atiriri haha na ni wega twire mubaratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri na muikari wa Mount Kenya mundu wothe uraigua ruthiomi ruru rwitu Rigathi wa Gachagua ena kiama gia gwaka kiama kiria Rigathi wa Gachagua araka ni kiama kia DCP ndiwe ni ciama ici ingi ciothe ciratu ati ni wira wa DCP gwaka ciama ciao kana gwaka atongoria ao twathie karau twathi gwikira campaign kiama gitu kia DCP ithuĩ twita DCP ni twarekereirie ciama iria ingi ciothe na kiama kia DP githie kuria mwena wa mbere nuonire giconoko kiria tuonire kuria mwena wa mbere giconoko kiu gitiokire tu kwi kiama kia DP gia tu affectire nginya ithuĩ kia affectire nginya mutongoria witu wa kiama Rigathi wa Gachagua tugithie kuria mwena wa Isiolo tukiuga well and fine Jubilee ni reiga ni gite kiao reke tumatigire Jubilee yahotirwo na kura maita 10 mairia UDA yonire kura maita 11 maita iria kura iria Jubilee yonire githurano-ini kiu mena kura 9,000
Jubilee ari na kura 800 matiathire nginya gweka campaign kundu kuu kuria mwena wa Karau turamera there is all polls cironania kiama kia DCP thini wa opposition nikio kina uhotekeku munene wa kurehe giturwa kiu kia kuria mwena wa Karau nie mucemani-ini ndari ni njiguite nginya mundu gwitwo Matiang'i kiuga ni tukacira na tuikare thira na tukorwo na candidate na makaruta nginya ndumiriri ohanini ndacoko hariwe yes nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Aya, Erikia no tũratũrekeria Mheshimiwa Mutonya. Nguaga kiama gitu kia DCP twina wira wa kuruta wira wa gucokaniriria andu a kirima nigetha tugithime metha-ini iria turathie ya bururi andu makiukana andu alinda mwananchi acio turatugeria muno magoka macokaniririe andu ao andu a Kalonzo magoka macokaniriire rungu rwa Wiper nake mundu gwitwo Eugene Wamalwa akaruta wira wake mwena uria araruta ona Matiang'i turamwira oke na oke acokaniririe andu a kuria nigetha tugiuka metha-ini one term igatuika reality no tutingihota gukinyaniria matanya macio makuruta President William Ruto angikorwo hindi ira turageria gucokaniriria kirima kwina andu marahuthika guku kana marekirira nditi nene kuhurarira gathe wa Gachagua na kuhotomia nditi cia kiama gitu kia DCP sawa nikio turenda kuga atiriri Gatonye ati tugithie kuria mbere na kuria guothe turathi nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria matanya ma kuruta William Ruto no muhaka o andu makorwo macokaniriire na makaria na mwario mwe na nie kuma mwena uria ndugamirite andu akirima ni mararia na mugambo mwe na makauga kiama gitu ni kiama kia DCP mutongoria witu uria twinake bara-ini ino ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tukinyia baratha hau no ngurikia na kugondo mwe Mheshimiwa Gachagua angikorwo hihi ni ureciria irongo kang'ata ni mole ya President William Ruto no ko ni gwaratwira no ko Gachagua aratwira kang'ata ni mundu wa President William Ruto maybe no ko ni gwaratwira no riu thina ni atirire nduratwe na ciugo uratiga so much to tukingecera maybe na ni atigete anini ahitithio maybe ndumiriri ria Gachagua renda gutwira ni gutwira atiriri kang'ata ona ndarathia gwikira opposition campaign no ko kang'ata ni mundu wa President William Ruto you know angikorwo ni uguo ri ndugitwire wega na ciugo mundu wothe utari DCP niwe witagwo muru wa William Ruto kang'ata riria rirwo ingira tariu muthe kang'ata angiingira DCP ri icio rari cia kutha muru wa William no nigudiga atiri angikorwo ni arecira ndu no akona intel Gachagua ni atwira maundu na magacoka tukamona ndigwicira na he undu atwirite tukaga kuona angikorwo hihi he kaundu atwiraga nigetha twingecere na twihuririe ri kaundu kau gatioimire wega na njira nguhi ni uhoro wa matondu wa riri Gatonye ndonire Sifuna akiaria ira na no ikwire ni marararakirwo ni miari iyo koguo ona within the opposition wing ya leader Mwananchi ona ukiatakagwo ni kang'ata wa atakirwo ri they feel no leader Mwananchi rata also tikindu kiroka wega thiini wa kunyitithania urumwe uyu uretwo wa opposition aya tukinyie baratha hau thank you so much ndo kwa mwe na ithuĩ na vengia Stanbic Bank reda kwira ni marenda